Good morning. Rushini rwa umuthi ari muthenya mweru tukiinikiriria kiumia Free Up Friday, Feels Great Friday. Ari muthenya mweru Ngai agitugomanithia na nigetha tuko tukiinikiriria kiumia muthenya wa umuthi tariki ni 23 ngakwamukira na gitio kinene muno kwihoka ati ni waroka oro wega ni ndire na kauru gutire bebe nange na ngagicokeria Ngai ngatho ahete mihumu ro uguo tuhu hatari kindu ndimuhete amubaba ndahakagwo onire aninganige rushini rwa umuthi ndoke mitambo-ini njaranirie hamwe nawe ndina gitumi kiiganu gia kumwira ni thengio Ngai ni kundokia rushini rwa umuthi. Karibu sana nigetha tuko tugitwarana nawe ritwa riakwa ni muthoni wa Wambugu Nyarari na ni ngatho muno makiria hari nyothe muthiete na mbere gutuhimbiria gutwamukira na njira nene thiini wa icigo citiganite. Asanteni sana guku bururi-ini na njira bururi tukauga thengio muno makiria ni wendo muingi na gutunyitira gutuhimbiria kinya tabarira citu ciothe tukauga ni ngatho muno makiria. Rushini rwa umuthi warahuka wi mwena uriku araniria hamwe na ithuĩ reke tuko tukimenya wi mwena uriku na utanyite atia weekend yaku hari andu makiri kuria mwena wa Vasha na Ivasha thĩinĩ wa safari rari iragithie na mbere kuo. Asanteni sana na inyuĩ muranyandikira mugakinjina ni kwega biũ no ni gurakioneka heho ta iragikorwo igitongoria miena itiganite. Karibuni sana no waranirie na ithuĩ kuhitukira Muthingi TV mwena wa Facebook ona kana page kwa ya Facebook muthoni wa Wambugu Nyarari na rushini rwa umuthi ndina ndongoria citiganite tuko nacio mitambo-ini itu no mwe niarikitie gukinya thiini wa studio tuko tugikimurika uria bururi utarie hamwe na ngatha ino Nyarari ino na nigetha tuko tugikirora uria maundu magukorwo makihana twina ikereka ya kumurika maundu makigie mbeu njithi na oroho ni tukona uhoro wigie wonjoria tukirora uhoro wigie waki wa nyumba ikereka ria muthia koguo uguo niguo muthenya witu uhana no tukiambiriria rushini rwa umuthi ni nguthomaga quote ya muhunjia koragwo kuna andu ingi mamwendete muno witagwo Joyce Meyer. Joyce Meyer ni augaga kaingi na kaingi one of her quotes that you cannot have a positive life and a negative mind. One kuga atia rushini rwa umuthi ndingikona meciria maunjuge meciria matari mega no njeregereire gukorwo na matanya mega mangiko mekiguni aca uguo gutingihoteka ni tondu hakiri ciaku ni citumaga maumirira makoni ciiko iria urakiona kana maundu kana magetha kana maundu mega kindu kiria kina kiguni muturire-ini waku kiamba kurugirwo meciria-ini maku koguo you cannot have a positive life. Inyu muriragiria gugakona nyumba nene ngari nene maundu manene gugakorwo mutongoria handu gugakorwo we ithenya-ini urugamite you cannot achieve that hindi ria wina meciria negative. One kuga ndu ni mauga ndingihota kwariria ndu ndingihota guthi mitambo-ini gwika kaundu kana ndingihota kurugama mbere ya na ndingihota kumera ndingihota. That is a negative mind. Neyo maita maria maingi irugamaga mbere ya mundu negakorwo kimurigiriria. Nie ni ndetigirite muno uhoro wa social media but hindi ria ndetigirite uhoro wa social media ni kwihingiriria ndehingagiriria irathimo iria cieho riu kumanagia hau mundu enjiraga nifanyie hii niko hivi niko na ka event macio mothe koguo the moment weheria kiundu kiu giothe no rio muturire waku ugacagira ndiki ringi na nigetha tuingire mwe kwa mwe thiini wa ikereka riu ringi you cannot have a positive life and a negative mind. Icio ni ndo igiri citangirutithania wira ni maguta na mai no nginya ukona meciria maria mega na nigetha ukona muturire mwega otherwise ndungikona muturire mwega ria wina meciria maunjuge. Ucio ni Joyce Meyer mutumia nyendete muno na hunjagia wega na riu tukiingira ikereka-ini riu ringi niguko ngithoma ndumiriri cianyu kuria guothe muratwandikira mbeu njithi atumia athuri ciana. Asanteni sana na kinya aria mari nja ya bururi amu ithuĩ twi live kuhitukira Facebook page account itu muthoni Muthingi TV na no ukiranĩrie nanie muthoni wa Wambugu Nyarari mwena wa Facebook. Karibu sana ndaikia maitho mwena uyu ungi ngakiona ngatha ng'emu na nitugikorwo tugikinyitanira nake rushini rwa umuthi tumurike maria mari ngathĩti-ini na kumanagia na hau tugithie na mbere na ndereti itu rushini rwa umuthi. Karibu sana. Asante sana mso. Ndakena kunyitanira nawe. Thank you very much. You look amazing. Thank you. Thank you very you too. You're looking good this morning. Asante. Like always. Thank you muno. Yes. Karibu geithia muroreri witu uria wi haria. Yes. Agugwetereire muno. Thank you very much. Mwireri ngugeithie hamari twajitagwo Emily. Ona ni njitagwo muthoni. Wow. Wake abati. Ndi mwana wa Mau witagwo General Kiambati nyumite mwena wa Nyandarua na hawira ni ama IT professional uthoma
yani ndutaga wira wa computer na maundu maria mangi. Wow. Njikira CCTV, ngacihingurania ngacithondeka computer. Wow. Na no yo ni profession, no ngacoka ngakorwo ndi muiritu wendete humanity. So ne ngoragwo ndi involved muno na maundu ma andu aria akuru, andu aria nini, andu aria mena wathe, aria hinyiririku. Wow. Hau niho ngoro yakwa iri, guo ngagicoka ngakiona no wega ngacoka thukuru. Niguo Thie guthoma maundu megie uria ingimariria na ingimateithia na ingimatikira kia. Wow. Koguo tariu ngwete twina muthuri umwe witagwo General Kimboko. Brigadier Kimboko we Nairobi Hospital. Through an initiative ngoragwo witagwo Golden Care Initiative. Okay. Tumwigite Nairobi Hospital tondu ni arwarire. Ndiu ka no uririkane mathiko marari kuo manene State Burial ya maitu witu mutumia wa Kimathi. Oh yes. Muthuri ucio niwe waririe wa representative mau. Okay. Yes. And after that he fell ill. So as an initiative tukimuoya tukimutwara thibitari. No tha ici biru ikiri nene muno. Na itanathi muno reke hoe tondu undu uria twicua naguo undu uria ndicua naguo ni ati ithuĩ tungika ati tungimurihira biru iyo. Okay. Thirikari tondu andu aya ni marabatara guteithio ni thirikari na kunyitirirwo. No riu andu a wendi mwega ri no ngukimahoya ndarikia hara tondu niguo wira uria ndutaga muthoni ndukanjurie ati ni ndambirira muno tondu hau niho ngoro yakwa. Andu akuru, andu anini, andu mena mawathe, aria hinyiririku, haria harabatara mundu hau niho ni nguaga. Wow. Yes. Na wena njuri njega muno. Thank you. Ri ndwaigua ndi mwana wa mau. Ni ona ndi mau na andu agira ihoto cia andu. Yes. Muthoni tondu ndaigua ngarana cingiranaga atia riu gukorwo mau neno tutanaingira maria maingĩ. Ici andu acio mari mau ri matienjaga njuiri. Baba witu e muoyo. Muthuri warugamagio hau uguo we wanyitagirirwo uguo hindi yo ya mau. Agiko no warorire. Yes. Muthuri, yes, muthuri ucio wina baji guku cia red ucio niwe baba witu. Baba witu e muoyo. Okay. Na riu ri tondu mwana wa Ngai agikunyagwo tayo. Nima. Riu nie ndiu. Ungiakuhana na ngomo hana na shaitani. Niguo. Riu nie hana-ine na baba witu. Baba witu ni mau. I am also a fighter. No nie bara iria nene ndirenda kurwa tha ici ni bara ya andu ya mbeu njithi tondu ungindora muthoni ndire mukuru muno ndiatigire gutuika mbeu njithi hane haraihu na ni njui maundu maria mbeu njithi gereire. Okay. Ugaciarwo ukiguaga ye mbeu njithi muthoni ugathie uguo ugekora ni mawimbe unjithi riu tha ici ire ya biu ugacoka ugekora oguo tu na nduma ugekora we nyina wa yuthi. Ndũnateithĩkĩra ũyuthi-inĩ ũrĩa. Rĩu nĩ ndĩrenda kũrũa we wĩ yuthi-inĩ. Make sure rĩtwa rĩu nĩ rĩa gũteithia. Nĩ warĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Nĩ warĩtwa rĩu rĩa mũyuthi. Ũtanauma yuthi-inĩ wĩkore wĩ nyina kana ithe wa mũyuthi. Na riumaga ihenya ũtakũmenya. Na rĩu kũrĩ arĩa methate bo. Mwaka ũyũ ũngĩ methate ba. O makiugaga ndĩ mũyuthi. Yes. Ũgakora andũ mega gũtumanĩra ũgakora woi ona cia yuthi ndũngĩrĩa. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda kũmarĩria na kũmateithia na through my own experience na experience ya andu aria mari mbere yakwa nyonete tuone kana no tuhote kumateithia mundu eritwo-ini riu ateithike ona ndikana teithikire howe ateithike akaugaga ni ndateithire ndi muyuthi. Okay. Yes. Thank you muno no tukire na magatheti maitu na ni tukumamurika ndirona kinya mundu ugutwo Professor Ngugi wa Thiong'o ucio ni mumau oma. Uyu ni mumau na ndiramakire kuiguira miaka mingi uguo mingi ni ndirauga ni mundu mukuru uguo kwaria ma ni mukuru ni ndirauga ni mukuru uguo no etwo mumau miaka tunini na ni ma andu ta aya ri mari ona ikereka riria marehire bururi witu tondu kurio ona he's a role model to many through his confidence. Noguo erutire akiuga nie ni ngwandika uria utari wandiko akandika maundu maritu akaigira politics ndito koguo ni muthuri muhe gitio guku
na maundu maria arandikwo maritu no maragitwo affect no tugugika ati niguo haya tena ngatheti igire ni ndamumurika tondu nona riu ekaraini-ini karia ka maundu maria ngite gutetera niwe warorwo riu ngatheti yuga Ngugi wa Thiong'o for the country iyo ni miario yake na ni agikiurio horo wigie uria bururi murugamo wa kibururi no reke tumurike maria mekirirwo ritu ngatheti ya The Standard irauga hustlers pain begins na niyo winayo tugukorwo tukirora headline iyo Raila Odinga nake ngatheti irauga in the Daily Nation the wounded general maya mothe ni tukumurika haha ni ndona ohoro ungi ukiendete muno na rauga atiri 16.7 billion for elderly and orphans released ni kuri kimanjika kinene muno kia besha kirekereirio andu akuru ugo ni guturenda kuigua tondu riri mundu uyu ri reke ngwire mso onawe ndugetikire ati ni waciarwo waciarwo na thina wakura na thina wekora waciara nawe na thina wetere wikarite hau tu wetereire gukua at least ni hagirire gukorwo na kindu gigutuma smile before you go andu aya ni akuru make them smile ona matige ma smile our country back niguo no ri twa maherithia ri riu hau ni ndaigua ni hauga wega gatheti yo ndirauga uru na ni rugano rwega mundu angirubuata thome niguo na ni nguruthoma na njira nene na hote kukinyia ona andu acio akurunga githie ngakimatariria kurathio twi ndugu muno tondu he my brother wiho mo jeshi onake amauma wetagwo Wilson Kiambati andu aya niwe watumire ona ningie na passion yao tondu amanyitaga akameta hamwe aririo onire gutiri andu mena bata nao aya thirikari-ini ri tondu tukiaria na matambura kidogo gwicoka gwikirwo ni ya Kibaki akameta akamatumira nguo he nguo iho we handa ya mujeshi iyo yekiritwo ni muthuri ucio niwe o matumagira na mbeca hala mathomatumagira na mbeca ciao akameta magaikara hamwe they share their pain makaria ura twari mutitu akamathinjira na agacoka akamahe tigiti back that is the best he can do tondu initiative itu ri turuta tubesha twitu muko tutimetagia bia in any case mundu ura tungetia bia ni tawe ungienda guka because you are strong and you have the money na ni well wisha ni uke tuteithanie turute tubesha twitu we try to give them a smile bo tuone maundu ta macio ngatheti-ini tugagena na turenda ikorwo i actual tondu kwandikwo how is one thing and to actualize na kukinyiria mbeca icio kuri andu acio it's another thing kwandika no kwandikwo na no kwirwo na mohoro-ini na kio na andu marie no ku actualize ati mundu ucio ni ateithika it's another thing so nego abade mere aria me hakuhi asante haya riu ruru na ruru kiritwo haha ri Hustlers pain begins. Gatheti irauga atiriri with the finance bill set to be signed into law by the president. Itigitiru haria president eragwa kana presidential asset. Haria akoragwo agikira kirore na nigetha bill igagituika watho kana bill igagituika law. Kenyans are bracing themselves for full impact of approximately 12 shillings. Hari thogora wa maguta ufati uko kiongerereka na ciringi 12 turakionire marari mamwe ma mendekithia na marahitukio na namba nene thiini wa bunge na riu ndio ni ugakorwo kiambiriria kuma mweri ukite no gatheti rauga atia which will push up cost of transport production hakinyania makona iganda uhoro wigie ukui haria koragwo githie na ciringi 50 terera guthie na igana kana ciringi 70 uhoro wigie production nayo ni gukorwo igithie iguru essential commodity ta indo kinyagire tuhuthagira kimuthenya even as salaried workers are hit by housing tax mani mo mathina maria twirigiriire gatheti iratamburukia rege hutie nigetha njuke mwena waku Emily ciringi 12 nicio ciirigiria gukorwo ikiongererwo thiini wa wendia wa maguta ni hari ruhonge rwitagwo IPRA na every month tariki 14 ni makoragwo magika review ya maguta riu tutikihiktukite tayari tuhitukite date 14 so from next month review no agiko president ni okorwo ekirite kirore twirigereire maguta ni maguko magithie na ciringi 12 pali you can imagine 12 bob per liter tikuega the when the going gets tough the tough gets going the only solution is nitutuike riu ta mundu wa tondu tikuega utire
handu uraiguirwo tha ndiraugire atiriri muthenya ungi ndirari haha ndirauga riria Kibaki aingirire ri yes Moi atigire atwira atiriri ni mukauga kaba Moi na rĩmwe tũtianinire mwaka tũtaugĩte kaba Moi but in history thirikari ya Kibaki nĩ weganagwo mũno so thaa ici nĩma no gũkorwo wothe tũromerio rĩ ĩno nĩyo thirikari rĩngĩ tũkagana mũno because they are using tough measures to begin nĩ kaba kĩambĩrĩria kĩũmũ gũkĩra kĩrĩkĩro kĩu very true kĩrĩkĩro kĩũmũ harĩa mũndũ akĩingĩra harĩa kũhoya wĩra rĩ ariwe nĩ strategist nĩwe mwene wĩra ũcio rĩ nĩ amenyaga ena strategy yake ũrĩa ekũmĩra no yage gũtũkenia at the beginning no ikorwo nĩ gatũma tũkene kĩ thutha-inĩ rĩu mahĩtia marĩa tũngĩka nĩ gũikara hau tugage Ngai maisha marire maũndũ maritũ nĩ tũhiũhanie namo beat up niĩ tondũ kĩrĩa hunjagia mũno nĩ kwĩyũmia tũragio nĩ kwĩyũmia na kwĩĩtĩkia atĩ arĩa marathondeka mawatho maya nĩ andũ tawe mso nawe rĩ nĩwe ũrathondekerwo be tough and be equal to the task tũtũgwĩkĩra tu maguta andũ athigara na njohi mongagĩrĩra no manyuaga onawe nyuaga maguta rĩ ona nĩ nyongerere tari andũ akugonga thigara gũtirĩ hĩndĩ marĩ matiga nĩmo tũramongagĩrĩrwo rĩu tũtirĩ na choice tũtingĩikara tu hau tuge nĩ ngari ya ngurita uca tũthiage na matatũ no nyongerere wathiĩ kwĩ cukari nĩ wongererwo mũtha no nginya mahutie karibu kila kitu nĩguo ngathĩti ĩkinyerauga no nginya mahutie kila kitu now it's you be tougher than tough yes haya na ngathĩti gakiuga angĩkorwo nĩguo president agũkorwo agĩka nĩ twĩrĩgĩrĩire maũndũ ta 3% new turnover tax on small businesses tũrogire andũ arĩa magũkorwo kinya magĩkĩhutio nĩ SMEs na aya nĩ gũkorwo na ciringi mirioni 1 and 25 shilling million up from 1% excess duty on imported sugar tũronire o kilo ya cukari ũrĩa ũrĩkorwo kiuma na nja nĩ ũrĩkoragwo kĩongerero ciringi 5 nĩ kuga irahutia kĩndũ gĩothe na nĩho tũrauga mũkenya wothe nĩ mũhutie wega tu kwanza rĩu ona rĩu cukari rĩ ndiũkaga nĩ rĩu nĩ diabetes ĩgũgĩthira Kenya tondũ nĩ wa mbere gacukari nĩ gakĩrũra rĩu tũkũnyua ũguo maĩ mũndũ ta maĩ maya mwahe nĩ wona mwahe maĩ nĩmo mega tondũ nĩmona nĩmo healthy twakoretwo maĩ tũraru nĩgetha nĩ twega mũno this is the best the best thing you can even give a guest tondu mundu ri nduika ni anyua cukari uyu ri ketwambe tuhone diabetes kamuiria gakigwa ri no gatimu itanekira nigetha atiri undu kaguithaguithie tumaguta tunyuaga uguo asante sana haya rĩu ngathĩti ya The Standard ĩgĩkĩrĩte macio nĩ harĩ ũhoro ũngĩ macukuru kũrerĩkana rĩu ihinda rĩrĩ nĩ mahingithia ciana mid-term kabere nĩ ũndũ wa thogora rĩngĩ wa mũtũrĩre ũrĩkuo nĩ thĩinĩ wa mathukuru nĩ merĩga kũrekererio mbeca na gũkĩrĩkana citinaigana ningĩ nĩ ũrona kũrĩ na mathĩna ma pending bills mathukuru-inĩ na thĩna ũngĩ ũkĩrĩ thĩinĩ wa thukuru nĩ gũkorwo thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno na aciari o nĩ marauga matirahota gũkorwo makĩrĩha school fees ciothe hamwe ona kana matirahota kũrĩha oro na hanini na o thukuru nĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kawaida nĩguo ngĩrora thukuru rĩ nĩ gũkoragwo na like boarding schools nĩ marĩaga na ona maũndũ mangĩ maingĩ kũu thĩinĩ mekĩkaga ithuĩ no twage kũ understand rĩu ndaiguire mũciari ũngĩ akiuga Ngai nĩ magĩũka Ngai waciaragĩra ũ kũrĩa thukuru rĩ tũkoragwo tũmatwarĩte magathome nĩguo na nĩma ũngĩrwo rehe ciana ciaku cikĩrie wega rĩ nĩ wagĩrĩire kũrehe ũrĩa kwĩgũthithania ũrĩa ũgwĩka because a school has to run through finances werwo rehere na akinya handũ gwakĩritũha gwakĩnyitana rĩ mwana waku nĩ twagĩthomithia wega ndigũgĩtinda ndĩmũigĩte nawe mũhe mũtu tondũ nĩ gũkĩũmire nĩ gũkĩnyitania ndũgakĩmene uge atĩ nĩ ndĩragwĩtia ndĩrakuongerera school fees aba ũmũhe kidogo ũmũhe irio kidogo coke ũnjoke onawe wone nĩ kũnyitanu rĩu ndĩrarigirwo mũciari ũcio tondũ nĩ anegena rĩ atĩ nĩ magĩũka rĩu nĩ kũrĩa rũcinĩ kũrĩa ranji kĩwage waciaragĩra eti waku nĩ waku rĩu maũndũ marĩa mekuo o ũguo ngũkwĩrĩte mbere my dear so let's get tougher than tough it is tough and it's not getting easy soon so nĩ twĩhotore mũcibi tũrũe ũkĩgĩa ciana 10 tafadhali korwo wĩbangĩte
na nĩ njega ciana tondũ nowe igagĩcokeria returns tiga gå complain we tio tu school fees ire family planning rĩu asa we au ni kwaria muno mundu na maundu make kuri mundu uroraga uguo tari ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ 10 niĩ twĩrĩ ndathiaga kũrora my father thibitarĩ hĩndĩ ĩngĩarĩ mũrwaru akanjũria we ciana igĩrĩ ngamwĩra kondacia tondũ ndĩ wa kenda kondaciarire igĩrĩ ingĩarorwo nũ ngamwĩra mũthee thaa ici rĩ tũrathiĩ kahora ta hĩndĩ yanyu tũrathiĩ kahora wĩna mũgũnda niĩ nĩ ngũka ndue matunda ndĩe rĩu egũtua ku kana nĩ makarekagĩrio ngoragia nĩ magĩũka reke mũndũ aikare ũrĩa araigua nĩ ekũhota haya tũrahutia ũthiũ wa ngathĩti tũgĩthiaga na mbere ũhoro wĩgiĩ mathukuru twakorwo twahutia mũrĩmi mũnini ngathĩti rauga nĩwe ũkũhatĩrĩrĩka angĩkorwo maũndũ maya mogarũrũku maya mothe the finance bill nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie actually no gũkorwo gĩkĩrwo kĩrore na nĩ president getha ĩtuĩke watho no rĩu mũkenya nĩ akorwo akĩhotora na eyohie mũcibi mũno makĩria ĩyo nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ hakĩendanĩrwo na ũhoro wĩgiĩ Oduor ũyũ nake nĩ deputy governor wa kũrĩa Siaya na arakĩrĩ na ciro na ng'ethanĩra nake tũgakĩona nĩ ndũgũ yake na governor ĩtagĩkoretwo ĩrĩ njega na nĩ arakiugire MCAs nĩ makorirwo magĩkĩrwo makĩbraibwo walihongwa mamunine nĩguo athiaga politics is a dirty game you have to go with the politics of the day kaundu kanini ugwetherwo mahitia wikore mwena uri ungi wa mbere ona ni ndiwe kana ni ngwiraga ndi muteti ndi muteti na ni ndarugamite warugamite ku ndarugamite Nyandarua ndarugamite wodi yetagwo Kanjuĩrĩ kundu MCA Kanjuĩrĩ ku kia ubunge kiriko Nyandarua county Nyandarua county tunyitanite na Naikuru twari Naikuru tugitinio ni mihaka uguo twi haha past Gilgil kidogo tunyine ithu tunyitanite na ngofu kana ni kipipiri asa Nyandarua county tunyitanite na Girigiri niguo ndirona county ngũrania rĩrĩ sub county gĩcigo kia ubunge All Kalau ire All Kalau hau niho tukoragwo so me am a politician na in fact yona andu aria mari mwena wakwa muno ni the youth tondu wa mbere nie ngoretwo njitaga antiema na antiema ndinetwo thaa icio ngĩigua mũndũ ũretwo antiena ka history na handũ abetie yes ena ka history ciana ciakwa kuria ithomaga ri I've always been the class rep I'm always in their life na ndina kahoma ni ukunji ni pole sana pole ndina kahoma ni wele ihinda ria heho heho no nginya tuguga tumanie nayo na nikio gacibu cia giukire riu no akĩigua so manjitaga antiema and I've been a mentor of the youth for the longest macukuru-inĩ ciana ciakwa kuria ithoma ngoragwo ndi class kana kau kanjĩtira antiema rĩ nĩ kana ka my brother ndareraga kanjĩta antiema mũndũ wothe akĩanjia ndarĩ mũnini ndarĩ cukuru mũndũ wothe na ndakarerire wega kana kau mũndũ wothe akĩanjia nginya baba itũ anjĩtaga antiema brother ciakwa cinjĩtaga antiema rĩu kũrĩa gwitũ nĩ wĩigua handũ hetagwo Thũgũnĩ mũno tũnyitanĩte na Thũgũnĩ rĩu nĩ ndiganagĩrwo ngauga gwitũ nĩ Thũgũnĩ rĩu kũu njĩtagwo antiema na ndĩ mũteti ndarĩire bĩ-inĩ na arĩa twakĩrĩire bĩ-inĩ nao na reke ngwĩre my friend niĩ ndingĩrũgama kũndũ because I had a following good for na nĩ makenaga kwanza nĩ ũrĩa ndĩrama kĩrĩa niĩ ndarĩaga nakĩo nĩ kwaria gwakwa ndiarĩ kanyamu ndiarĩ mbeca atĩ ũguo no nĩ ndathiaga ngari ũkona nda move ground na ndiokire ihinda inene ndambĩte kũndirĩ kidogo tondũ hĩndĩ ĩyo ya corona ndiathiaga mũno na kĩ na arabu nĩ ndamenyaga ndigathiĩ nomination so nĩ ndambire kũrekia arĩa marathiĩ nomination tondũ ndarora ndarĩ wauda andũ auda makĩrora andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ makĩrora makĩona ithuĩ auda na kwaria mamendaga andũ mena kanyamu rĩu niĩ ndarora guo ngiuga niĩ reke ngathiĩ independent so ndiatanyĩte gũthiĩ nomination so ngĩmareke magambe mũndũ ngĩnengerwo ũrĩa ndĩranenge niĩ ngĩrogota andũ akwa no hakinya harĩ ũguo nĩ kũvũtire mũndũ eragwo ĩkaire tũgaku ti koru no rĩko tũkanomine ũgakĩneo kĩrĩa ũraneo nĩ kũhũte we nĩ ũkũrega
riu nie kiria ndacoka kumera ndiri waneyoria no thura mutongoria uria wendete na mutongoria uria urona ni mutongoria wa tondu thai ici riu mahuragira na nie tondu ni andu twendanite na ni andu ingihota guguteithia nie ndiaga guguteithia in fact ona ni njethaga mawira na guku ringi mandereba ngametera na riria kuraingira guona gwaka njuri no andu nao matuikire andu akwenda ihaki nie ni thiaga ngetha mbia ngamahakanirira ngamaingiria tondu riu tugwika atia ni Kenya iria turi etia kadhaa na no nguthi na mbere na kumateithia kana ni ngarugama kandi karugama ngurugama nao ngimaragiria ni hindi ndireyukiriria koguo na manjagari manjagajagari no mari nyona riu hau tondu uga horo wigie kuhakanirira ri ni reforms iriku tungika nigetha tutigage kuhuriria kamwene ati no njehire mundu ucio riu urenda gutua ndereba Nairobi no nginya heane kindu ndereba ni ega matikihakanagirira no tariu guku gwa tariu Nairobi County ri mundu uria wari na connections ya kunyikiriria andu ni anjitagia 50 kwaria ma anjitagia 50 andu akwa matingiona ngiri 50 andu akwa matingiona ngiri 50 ngimwariria tugikinya ngiri 20 no itana marehe ri ndakionire andu a 50 riu haria ndahotire kumaingiria ni na guku gwitu na miene iyo tondu ndahotire kwiyaririria ngimarutira 10 no riu tugwika atia mama ti kwega ti Kenya ihakiriri andu gutire mundu wina no riu ukona atiri kaba urutire mundu uyu ahote ehere gicagi ehere thina-ini ahote guteithia family yake ringi ni muthomu atige kwimena gicagi atige kuona watu aumire agateithio nitiguo tondu ona watinda hau wituite mukristo mwega tari MCAs aya ni kuhakwo naka ona murari ndugu nake akuriganirwo ni tondu ciringi Kenya yatuikire niyo na riu tutangihoya Ngai ithire ugutura na thina mama handu no nginya onawe na wi muhunjia niguo no riri ndirageria kurora riri haria turongoreirie riu twita bururi generation na njiarwa tungithii na culture no ri tuguthukia few but sometimes we take strict measures uguo ndakwira ciana icio cigicagi no kunywa bangi na kwimena na kumenwo ni aciari tondu muciari riria arona ndaguthomithirie ndaraku understand ati ni mani utamakite ni ukaga ugaikara riu ri ithui tutari na choice ri wona ni ukuhota kwehereria muciari uyu burden ri kahoti karia wina kona uri urona Kenya you have wiragwo wathi handu ikari uria kuraikarwo wona uria kuhana ri I wouldn't mind guthie ona haconyo na 10 ici gikunengeri wehererie muciari uyu thina na mwana uyu ri ahote kwehererwo ni stress ona akiakanyuka muciari wake wega akenete so until this culture is gone ya kuhakana tari ure ndironire in politics ya gutindoke gaba ndi mwaga ndi tutafuta pesa andu acio no nginya mari gwitia bia na kuingira kundu kuu ni mbeca ndukanahenio ni mundu aria magwagira ni andu anini muno batari mbeca no kuingira ni mbeca and if you want something takaza chamfunguni sharti iname koguo mathina maya turaririria ma Wanjiku hustler pain begins ni kuga thina no wethe yes no ithu twetheire tondu tureka tukimenya ni mahitia ndireka tariu ndakwira ona pastor mugima ni ekuhongana tondu you have to get there at the end of the day we Kenya withi turakinya matui and you have to live uria thira ikaru so until we take away that culture na tutuike andu akuiguanira ati ungimenya ni ukuni connect handu msona ni ndeithike ta we thakari oguo thakarite ri twathoma nawe nie na nie ndina guku no thina urandira gicagi ni waiguaga position uke uhenie kana ndu aria ndikahane tawe no wiru Ngai kurathimaga no riu ngituika no nginya uhinyiriria atiri tondu aria mathiaga mbere aingi kwanza me youth macokaga gicagi kwenderia guoya andu aria meku gicagi riu aria kwanza ndahoya kura hau ndameraga atiri maningiga tondu he andu tucukagira hetagwo gwa center ga makomaga hau ndameraga mani ingigoka ngore mukomete ndiukaga ngigua kurira tondu kenaga muko riu ndethia ngamakora in fact no gicicio njokagia ni ngagithira tondu riri ni ndeofete na gakimahoera tondu riu tugugika ati ndihota kumateithia ndiri no hoti
no tugukihoya tondu riu kiria iria ndamaheaga solution iria ndamaheaga they were very practical. Twandike itonga ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũikara hau tumenye ũrĩa tũgũ strategize tucange niĩ rĩu githĩ matianyandĩka wĩra korwo ndĩ na mbeca. I will look for the money, ndehe mbeca tũthondeke sacco ũndũ tũcoke rĩu tuoyage ma contract handũ haya matwĩthaga matwandĩke rĩ contract ĩno tũkamwenderia tũtiamwandĩka na nĩwe gĩtonga tũkĩtwehere barama ndĩmakora hau makomete ngaigua ũru na mũciari ndangĩkũ understand arona we kĩrimũ gĩkĩ ndagũthomithirie tindaga gũkũ ũkĩnyua what do they do what do they do so andũ nĩ magietha na wateithĩka hanini geria gũteithĩka na mũndũ ũngĩ ona Ngai nĩ egũkũrathima ũkoraga ona ndũrĩ rĩrĩa wathi gũkinya mũico Ngai agakweheria hau tondũ nawe nĩ waiguĩrĩire mũndũ no kĩmweheria hau mĩyuthi yakwa nĩ njũĩ no tũgateithania kana nĩngenda gĩtĩ kandi kenda I must live my dream ya gũteithia andũ acio korwo ndĩ na andũ akwa kadhaa maugaga auntie Emma angĩtusaidia ũraria kinya ngoro-inĩ ngona tongĩruta maithori nĩ ũhoro ũcio ũrĩa wa kũingĩra ndanarĩra ngĩmaiguĩra tha. Haya tugĩthiĩ na mbere rĩ nĩ twakĩona corruption ũrĩa ĩgĩkaga rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ kũringana na kwa ground watu wanasema tofauti to marauga nĩ ũndũ yake na governor ĩtagĩkoretwo ĩrĩ njega no rĩu no akĩona mũthia nĩwe rĩu aikio na nja na kũrerĩkana rĩu araugire MCs marakorirwo makĩhakwo nĩ governor na nĩgetha makorwo magĩkĩmweheria. Waigua ũrĩa ngũkwĩraga mũthia nĩwe wake waumia so korwo nĩ ararĩ na nyinga ingĩ kwĩ governor rĩ kana kahinya kaingĩ no ona nĩ angĩrahakanĩte age kũumia aumia tondũ hinya ti mũingĩ ĩyo nĩ Kenya nĩ culture njũru ĩyo nĩ Kenya tondũ nona arĩa me haha thĩ magĩkobia harĩa igũrũ. Haya the Daily Nation ũthiũ wa ngathĩti ĩno nayo rauga Raila the wounded general. Ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ Azimio chief Raila Odinga appears to be on the losing his political grip. Haha nĩ mbara iria tũrakĩona akĩrumio cia kĩũteti nĩ president akehĩta akauga gũtigũkorwo mĩrũgamo yake gũtigũkorwo na mĩrũrũngano gũtigũkorwo na gũikaranĩra thĩ maiguanĩre akoretwo agĩtindĩkithia gũkorwo na ngirimiti makorwo magĩikara thĩ mendekithia mao meta Azimio makorwo magĩthikĩrĩrio no macio mothe maroneka matirĩ makinyanĩra. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere kauga rĩu nayo mbunge nĩ kũronekanirio nakuo kũrĩ o mwahũ ũrakĩingĩrire thĩinĩ wa thirikari arĩa macagũrĩtwo nĩ itĩ iria igĩthondekete mũngano ũyũ wa Azimio koguo tũkona loyalties nayo hatikĩrĩ thĩinĩ wa party members arĩa managĩkorwo makĩmũrũmĩrĩire mũno. Harĩ ona ũhoro wĩgiĩ his traditional vote bastions are slowly being chipped away. Twanakorwo na ũhoro wĩgiĩ mazoea kana kũmenyera tukona rĩngĩ kũrĩ grupu na ciatũire imenyerete rĩngĩ andũ fulani matũire mamenyerete wathita kũrĩa mwena wa Gĩthumo for example it has been a tradition always ya makomari thutha wa mũtongoria ta ũyũ no rĩu ũgakĩona kuo ciragĩũka mwena wa thirikari na ngathĩti na mbere gathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ mũcagũre harĩ kũigithia thayũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa koguo arĩ handũ rĩu haceke ha gũtigĩrĩra mĩrũrũngano ĩno arauga nĩ magakorwo nayo rĩ na nĩwe mũtongoria ũbatiĩ kũiga thayũ gĩtarũ kĩa Africa akoneka mũikie nja nĩkĩo arauga he is a wounded general. Yes it is. He is and I met him in person mweri last month. Kunya Ndarua. Acha ona ti last month. Gini tukĩadmiti mũthuri ũcio wa maumau we thibitarĩ rĩ. Nĩ twageririe kũhũrĩra tukigeria kũmĩkinyĩra ũrĩa wothe tũngĩhota. Tondũ mũthuri ũcio twamũrehe twetirio 600,000 to admit him Nairobi hospital tutiarĩ we are just a initiative hau ũguo tũcangaga 10,000 kĩrĩa tũkĩgari gũcanga ikĩrema tũkĩhũrĩra thirikari tũgĩetha thirikari itũ tondũ tũkĩrĩ na connections tũkĩmĩaga thibitarĩ gĩtwĩra no tũcokire na mũrwaru na mũrwaru ũyũ ũrĩ wambe ũririkane nĩwe waria auga nĩwe ũĩ harĩa mathikire mũthuri ũyũ nĩ mũndũ very rich in history na tũtingĩenda ningĩ agagĩthia atũrĩrĩire bũrũri ũcio tondũ nĩ aragia maũndũ maritũ mũno na ithuĩ tondũ tũkĩona tondũ twĩna ũhoti wa kũmuoya na tũmũige kuo rĩ tũkĩhũrĩra baba twahũrĩra baba rĩ Nairobi hospital kĩrĩa
ndagĩtarĩ nyingĩ ikoragwo from his community, the Luo community, so he just made a call. Akĩmera admiti mũthuri ũcio. Wona mũthuri ũcio nĩ amũteithia na thimũ ĩmwe. Rũciũ rũrũ ũngĩ agĩbuata agĩũka in person. Na thimũ ĩmwe no ndarutire kĩndũ tondũ ndĩronire bloggers makĩandĩka nĩwe warutire 600,000. Ndarutire no nĩ aheanire kiugo na gĩkĩhota kwadimiti mũthuri ũrĩkũ ũcio. Muoyo wake ndwacĩvĩka. Nĩ wacĩvĩka. Hau mũndũ ũramwĩciragia ũru ndacoka mwena wake. Do not underrate this guy. This is a politician to watch. Ona ũguo ageretie maita maingĩ rĩ, ona Ngai rĩ, ndagĩkorwo that inhuman. Koguo tiga gũikara tu hau wĩ very comfortable ukiugaga atĩrĩrĩ, Raila hana, Raila ndarĩ kĩrĩa. Ucoke ũmenye thĩinĩ wa Mount Kenya ena following iteciragie nayo. Nene mũno kwanja ngathĩti rauga atĩrĩrĩ. Reke thiĩ page to page. Yes, ngathĩti page 4. Ĩrauga mũtongoria ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũkindĩrĩkĩte kĩũteti ũtongo wa kiuga. Na tũrakĩonire mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Mathakarũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ hamwe gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Akiuga mũthenya ũkĩte on Tuesday next week nĩ magakorwo iharo-inĩ kũrĩa gĩa Kamũkũnji kuma thaa 4 nĩgetha makorwo magĩkĩambia ũhoro wĩgiĩ rĩu mĩrũrũngano tũrakĩona rĩngĩ ya gũkorwo ĩgĩcokereria. No ngathĩti mũno ĩramũrĩka ũhoro the wounded general, ndakorwo ndatarĩria maũndũ marĩa mothe tũrona enamo. Haya, no ngathĩti nĩ harĩ handũ yugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtongoria ũngĩhota gwĩta Akenya othe me hamwe ta Raila Odinga na metaga atarĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo arĩa angĩ metanaga mĩcemanio ĩkaihũra andũ o makorwo marĩ itĩ-inĩ. Trouble ciake, disorganized troop, not all present in parliament when it matters. Harina disintegrated Azimio Jubilee, as Jubilee rangos, tondũ makĩoya Jubilee ĩrĩ thĩinĩ wa Azimio na kũrĩona mathĩna. Ũhoro wĩgiĩ failed partisan talks, ĩno nĩ mĩario ĩrĩa akoretwo akĩenda makorwo nayo na thirikari ĩrĩa ĩtarĩ yakinyanĩra. President Ruto nake, contempt on post-election deal making and reorganization of IEBC. Kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka nĩ ũndũ akoretwo akĩenda mũno gũkorwo na reforms na ũkoneka ũndũ ndũrĩ wakinyanĩra. Haha hangĩ naho hakauga atĩrĩrĩ, trouble in his home county of Siaya nĩmo mathĩna mau twamũrĩka megiĩ governor. Wambere thĩna mũnene wa Raila, my take, yes, as a person, itegwĩtigĩra nĩ Mathakarua. Politics is a dirty game. Ũngĩririkana 2007, to be honest, Raila nĩ acindĩte. Niĩ na no njugi ũguo tondũ in fact it was my first time kuvote na nĩ acindĩte. Na mũndũ ũrĩa wagiririe Raila neo uongozi Mathakarua nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ agire erire ũrĩa Kibaki kagerie aya etagwo the only man in Kibaki's, if you remember, you maybe one. The only man in Kibaki's government. Rĩu nĩwe atĩrĩu deputy wake. Boy child mana mani ndimiguagira. Rĩu how can you be? Niwe wadunyire. Rĩu nĩwe ũroka kuga nĩ ndatunywo. Aje. Kwaria ithuĩ nĩ tondũ problem yake andũ a Mount Kenya kwaria mataiũ no ngĩrora kura iria onire rĩ. Ndũngĩcitara mũno ta iria arehire on the table. Nĩguo Uhuru ona nĩ ageririe na gĩkũyũ kĩrĩa gĩtũire kĩendete Raila gĩkĩmũhe no ti Mathakarua watũmire aheo nĩ gĩkũyũ. Nĩ mũndũ wothe ũkoragwo twendete Raila no amwe nĩ matigagĩra kuga no rĩu tondũ nĩ kũrokĩrire open makiuga Mathakarua nĩwe kĩrĩ, so they became open and vocal. No Mathakarua ndarĩ kĩndũ kĩnene. First of all, she's very bitter. Tondũ mugaga Rigiji nĩ bitter. This one is a woman. Na ithuĩ tũngĩtuĩka bitter. Bitterness ya mũndũrũme ndĩkĩona yakwa. Ĩrĩ mũndũ mũtumia nĩ mũũru. Rĩu twĩna deputy very bitter. Wa mbere ena reasons ciake gũkorwo bitter. The reasons ici cia Raila. She has no Raila Odinga in her heart. I will tell you for free. Or Azimio. It is her issues. Personal. Yeah, her personal issues. Na ithuĩ as Mount Kenya ndahotete gũtũwo. Nĩ arĩ ũrĩa wendete Raila Odinga amwendete na njĩra ciake ona mũno nĩ through Uhuru kana we mwenyewe but not Mathakarua. Thĩna wake mũingĩ. Na ndakwĩra mĩrũrũngano ĩno yothe. The person who is fueling
niĩ njugire nĩ mathakarua na ndũkauge atĩ nĩ harĩa eragwo mũtumia nĩwe thiri ya mũtumia ũrĩa it is a fact. This is my country, this is my country. I'm also a politician and I'm coming politician. Urahena woni waku tondu wa riri nuna ngatheti irageria kubalance kauga uyu ni mutongoria ubatie kuiga thayo gitaru kia Africa na hena maandamano. Na niĩ ndete thayo mũthurio na tutimũthũire as Mount Kenya wido na nĩ ugire mũthenya ũmwe akiuga niĩ agĩkũyũ matimenete no rimwe afuasi akere nĩ mathiaga tu macho mũndũ agakwĩra baba akiingia hii duka itakuwa yangu we ona wendete baba ukenda ta hĩndĩ ĩyo twarĩ nake hau twatheka tugaikara tukongai ũyũ nĩwe baba ũrĩa twĩragwo tondu mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa andũ nĩ mũndũ mwega but arĩa mathiũrũrũkagĩria mamũtũire rĩu nĩ akanĩrita baba the second baba the third baba the what egũtũra ũguo kĩrĩe nayo thutha wa nĩ mathakarua then ũngĩ rĩu thengi ũcio nĩ woni rĩu waku hena ũngĩ rĩu wa mwandĩki arauga 2027 dilemma haha nĩ anauga the last bullet maita merĩ harĩa ona ĩngĩ rĩngĩ ĩroneka terobwo handũ so ena dilemma ya 2027 if he could be still on the ballot paper. Yeah, he can. Na ndagĩgũthaitha he's a forced watch. Tondũ rĩu angĩrana wĩna story ta ĩno tũranegena haha ya mau-rĩ wa mbere nĩ aiya andũ kadhaa erĩ atatũ ana angĩrana we tondũ menye he's also a forced watch in this story. Andũ acio arĩa matigarĩtie mau nĩ very few. Nĩ andũ anini mũno tondũ nĩ andũ thaa ici mena mĩaka igana kana makuhĩrĩirie hau igana-inĩ na mangĩtuĩka nĩ mekũiginwo nĩ thirikari Raila amoe wa mbere nĩ egũthi kahora oguo tuga thirikari irarehe maũndũ momũ nĩguo ĩcoke ĩthondeke ũritũhĩrwo haha mũico na waya magĩthiĩ na mbere ũguo na gũkoma kĩrathi makiuga nĩ athirire nĩ ekire no mũkore aranĩte awĩ na andũ na mũkamaka mũno me I still think he's still valid kũvaĩ na nĩ akamahe campaign. Is it not the right time rĩu akorwo akĩnguru mũndũ tũkĩone mũndũ matingĩgurumĩka nĩ magũrire guoya nĩ magũrire rĩtwa rĩu biũ kũrĩa kwao ona ta njĩra nĩ ũrona ũngĩgurumĩka ona to kwao kwa ũciayo ũrĩa ngathĩti rauga kwa ũcia kwĩna the only person na korwo Raila nĩ aiguire anengere Kalonzo the deputy tiga mathakarua Kalonzo was better than mathakarua and the best he can do no agurumire Kalonzo hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩ close to hau atĩ no ahe Ruto kompe it's either magurumu ta njĩra no ũngĩ nawe mũco witũ the only person Kalonzo nĩ rĩu ambĩrĩria atĩrĩrĩ tũkĩambia ũhoro ũyũ wanjĩra ũhoro wĩgiĩ ũteti ũcenjagia na mathaa ũcenjagia na niona nĩ tũngĩerirwo Rigiji harĩa arĩ nĩwe warĩ ho gũbatie rĩu ngona rĩngĩ maũndũ no magĩcenjie rĩngĩ kĩũteti magĩcenjie no ta rĩu ũngĩrora rĩ the president already tuoĩ Ruto is in the picture about the deputy tigana nayo we are looking at the picture of somebody who can be groomed to be the president weta njĩra no ũcio tondũ wa mbere mathakarua ndakĩthurwo na Musalia nĩ araugire mwena ũyũ wetangũre mwena ũyũ Ajaru sorry the Luo community nĩ metĩkĩrire tu kuga nĩ Raila so tũtirĩ tuona ũmwe at least so strongly Sifuna nĩ arakĩoneka but bado ako mbali mũndũ ũronekaga nĩ Joho ningĩ nĩ acokire thutha so mũndũ ũrĩa ũngĩnengera thirikari ĩno kompe ti mathakarua nĩ Kalonzo. Okay. We have decided to invite Kenyans for a consultation rally at the Kamukunji grounds next Tuesday on 10 a.m. where the next course of action will be decided. Ĩyo nĩ mĩario ya mathakarua nĩguo aragĩkorirwo agĩkiuga nĩ tondũ nĩ gwakĩoneka gũtinoneka kĩhonia nĩ ũdirikane mararĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno kũregana finance bill ona thengia wayo gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ thĩinĩ wa mbunge na rĩu yetereirio kĩrore kĩa president ĩtuĩke watho na makoneka matinaiganĩra nĩkĩo next week on Tuesday tukĩrĩgĩire makorwo makĩhanĩka maandamano na gũthũkia gũthiĩ na mbere gũthũkĩria Raila na gũgĩtũthũkĩria biacara na tũmaũndũ ithuĩ twahinyĩrĩrio nĩ maguto maya arĩ mwathani-rĩ twacoka ningĩ barabara tũbiacara tũrĩa twĩ natuo tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ wendagia tũmarigũ barabara na tũsausage
ucio makiorora ri maria mahuna ri manyitire kanyamu kau magikainamania wa muteithia ri ndwa munina so nie maandamano ndiri hindi ndama support na rimwe acoka barabara cost ino murarega ri ni kuongerera muratuongerera pain so andu ni maikarezi maranirie murore maundu maria matarathie wega no kuga maandamano ri kuri o moka na njira cia wici kuiya maraiya na guthukangia. Okay. Turore counties na tukumurikiria hutitio gatheti-ini ino Waiguru roots for counties to spark growth. Mutumia yo gathe no ri ya kuria Kirinyaga kurerikana iraruta wira biu. Ino irutaga biu yo rutaga kuruta Kirinyaga ni njenju na ndieciragia no acoke ni ndaigua guoya no kuona mundu wahotire kwanza against Ngirishi tondu Ngirishi ni arutite ni mundu wirutagira nginya tubeca twendie na tuo tuingi nie no njuge Waiguru arugire kuma opposition yake Jubilee agiuka thini wa imagine wewe no njuge athurirwo kuruta wira gwake kuruta Kirinyaga ni acenjirie ndi muthiangu maita meri matatu ona gathikiririe o ni aria mathurirwo ni kuruta wira she's one of them ni gatha niguo haya gatheti riu rauga atiriri Anne Waiguru ni aroria andu counties cikorwo ikihimbiria uhoro wigie utamburukia wa mahinya kana devolution akiuga ifatie gukorwo ndifatie kugayukania kana kurehe wagi wa uthii wa nambere ifatie kurehe developments. We have had bumps on the road, but we will recover and thrive. Devolution will be one of the ways Kenya will be saved from bottom upwards. True. No mangetekera mbeca ona icio marakiongereirwo county ri icio ira no gukwira gukona tari MCA ri MCA ya ni marauga mongererwo mushara imwe ni ngenaga ndiingirire turaka muico ndaroria kamushara kau kera kwaria marikani kana yao kuma kireti ni ciao 150 ri ona kaundu kutakaria njikaga ni uthiaga uguo kona no acio no handu na ihenya riu ngiaga kuheo ward fund ri na tundu tungi tuikiri wetu peja tuingi no menya waumira haria ku demonstrate mundu arona the bad part of you we ni ku na ni matubeja tu kwaria manituri no riu ri nikio gitumaga kinya kuyu muno kinya maiye muno tondu mundu akuona muheshimiwa ri muheshimiwa nunu achai muheshimiwa mwana wako e thibitari nini so devolution yo negithiaga ri ona kuiyo no mekuiyaga so devolution might be kiria no ithukagio muno ni undu wa riri wa kuiya. Okay. Haya thengio muno ni tutikire na ndagika nyingi no mutu wa ngima wirigiire gukorwo githii iguru na ni indo iria cikihũthĩka no kwi mutu wa ngima kwi na cukari hau no tuhutie na nigetha tukorwo tugikirikiria no ho no kwaria horo wigie mbeu njithi iria wakiuga iri ngoro-ini yaku koguo kanya ni gaku riu horo wa mutu ri kamutu tigekugwa tondu Ngai nake ni aragituriirie mbura mutu horo wa mutu njugaga no tuge factor iria tumite ukorwo uri iguru ri wa mbere kurari na ngaragu na gutirari mbura na gutirauraga tondu gwitu Nyandarua ni kukumaga irio na ni makurari na ngaragu ni ria ndathire ngikora gwitu kwina ngaragu ni ndamakire muno ngiuga giko kwina ngaragu ri kuria kungi ku wamenya ura gukuraga irio Nyandarua guko ngitikwega na ici ni kurourire waru ni nguru mbembe iro ithiete guthie koguo mutu wa ngima tha ici ni gagukiuma gorogoro no uthianga mutu ni ukugwa andu ni macoke migunda ni metikire kurima ni metikire kuhanda no to guikara hau ukiugaga vitu iko na bei aiko we murathime na andu ngirima ri ona to akirio mbembe uri oyaga ugathii ugathia ututie mutu uragura no ri waikara hau ugage mutu urauma ri hindi ugeteithia koguo mutu ni ukugwa tondu Ngai ni aragituriirie mbura uguo niguo ni ngiuga. Okay. Kiugo kuri mbeu njithi na nigetha tukorwo tukirikiriria kariria mbeu njithi ni mbeu njithi ingicira atiriri wambirie na ciugo nditu muno cia githungu no hari itangihota retract no ciuma nditu koguo uri urona show iyo ni ambe athikiririe uguo ugire ni mbeu njithi yakwa ngumira atiriri you are a result of the decisions that you make. Decision iria umekaga kumo haria thiri na your attitude makes the person you are.
tondu ndungihota gukorwo ureciria positive ukagetha negative kana ureciria negative ukagetha positive ndugetikire kwenderio guoya ni andu aria me mbere yaku tondu onawe wina uwezo kindu kiria investment iria winayo nene ni hakiri ciaku and your own when we uriheaga inspiration we mwenyewe ukuga agikorwo msoni amikire tiri I will also make it tiga kurora failures like failures cituike nicio cigukumold to a better person tomorrow kirima wakiona haha menya uri ogwetha njira ukihituke kana uri ogugitua gold mine ndugetikire kwenderio guoya press on tiga gwetikira kugia aciari aciari acio makurerire ukehera hau uke winuke umakenetie kwoguo ningi ingihoya ndugetikire miaka 35 igukorwo kiuga wi muyuthi ithirio hau ikorwo wi nyina wa muyuthi na ithe wa muyuthi na nire rugethiraga ihenya utateithikite itikira miaka-ini iyo urire uyuthi waku na wi yake because you are a result of your own decisions, your attitude na muno makiria ngai waku umuige mbere tondu ukigena a personal relationship with God is the key to everything. Asante. Yes. Thank you muno twakena iri hatakiri undu ingikorwo nguhingiriirie acha ndi mwega biu ndakena no njuge atiriri ni undu wa muthuri ucio wi thibitari wa mbere njokerie our initiative gatho iyo itagwo Golden Care Initiative tuteithagia athuri acio na atumia acio njuge twina muthuri umwe wi thibitari na tutingite ni witu tutingienda gutiga twarumwo ni athuri aya na atumia aya thibitari na ni ena biru nene muno tondu matigire media indo ciao gicagi rigu kumatire kanyamu mundu ungienda kumuteithia turenda rigu gwetha mbeca Kenya ngima pay bill ni kuheana kandige no uheane pay bill ma muikirie ona ngo ni 10 kana ga 50 kana ukiria ungiona pay bill ni 247 0725 153 999 dijo etagwo John Kiboko muteithiei tukaugaga ni twagiteithirie mundu witu ndahingiriirio kurigia turuma aria marutire wira na mbeu njithi yakwa ya kanjuiri ndimigeithie muno aria maranjira nyandaro ni wona manjitie kumiona muno tondu kuma ndanjia guka guku ni poster ukona mafans uko ni ndiramona thengio muno inyothe muratwandikira Daniel Jugu Bushika Matugu asanteni sana Jonathan Nyaga ndiraciona Daniel Maimosi ni ndakuona mitambo-ini thengio muno makiria kama Musenangu urauga ngugeithie muno geithika rero ngugeithia Samuel Maina aranjira ngugeithie muno rucini rwa umuthi messages ni nyingi rucini ruru kinyira oro how George Guge thengio muno kuma Gikabura good morning Pastor Mamiosis Edwin Kanyi kuma Kiambu thengio guothe banana na kwandu mari mitambo-ini thengio Mutito wa Njoroge arauga Nyandarua niri njamba nyingi the future of Nyandarua in our country is true bright asanteni sana ni nyingi message ntugucithoma angi mekunjeteire tha igiri so no ngukimatumira mone ndoka mbere kidogo na mugithie road show iyo ri mugagituikia ho Nyandarua tuthie tugikimeraga no muthingi niguo thengio ni tugwika uguo hatari undu tangaji tanira nawe asanti sana rucini rwa umuthi tutanaikiria na nigetha tukorwo tukinyitana na mugeni ucio ungi twina Mizizi African Homes Limited African Mizizi Homes Limited aya ni njorua hakinya ni waki wa manyumba guku bururi-ini na uria ubataraga gwika ni kwaraniria nao na nigetha angikorwo wina mugunda waku magagwakira nyumba ririkana ningi no makorwo na nyumba cio ni makorwo na nyumba cio makite na we no ukorwo ukigura nyumba igiakwo no riu mena mutaratara ungi mweru mena migunda marenda gukorwo magikunengereria kuria mwena wa Malindi na Malindi ni mugunda muthaka muno uyu mathundurite mugunda wa bustani na Malindi ikuhiriirie kundu kwega muno makiria guku kwina mikawa ya kifahari kuria gukuhi na beach ni kundu gukuhiriirie mabarabara motungata ma muingi ni kundu gukuhiriirie kinyagia na airport
na gwakirwo sand beaches koguo ni kundu ngithie we uritae ni kundu ngiaka holiday homes ni kundu ona ngigiaka nyumba ciaku cia gukorwo gikomborithia ona kana cia commercial ta mikawa na maundu maya mothe ningi mugunda uyu wina kundu kwina mathukuru kundu kwina mathibitari kundu kwina thitima kundu kwina mai na ni kundu kwega muno makiria mugunda uyu uri no urime no wake no hande indo ikuraga wega muno tondu ni ndirona ni mugunda munoru wega muno makiria na ningi ni muirigire ti handu ati gukorwo kigura alafu acoke hairigirwo aca mugunda uyu tayari urenderio mugunda wi muirigire ni kuga kwina security nene kuria na ningi kwina demu na hole kundu ungika urimi munene na urimi munini kana small and large scale farming na nirerwo te retire bila pressure ni tondu no korwo riu ukigwatira an 8 acre ino ni 50 neno ni a normal plot size ya mundu uria urakenda gukona family kana urenda gwaka nyumba ya family biita bungalow biita maisonette na 8 ino ya acre urenderio na ciringi 99 tu you can imagine 99k only ciringi 99 ukorwo kigwatira mugunda mwena wa Malindi na kirangenia na Mizizi Africa Homes Limited ni ati mena ready title deeds hati haria mugianaga ni wagura mugunda wamba kuigirira kinya mbeca nuthu ni tondu ni mari na mutaratara wa kulipa pole pole hani haria waigirira mbeca ici nuthu ri 99000 nuthu yao ni 44.5 ni ciringi 45,000 45,000 riu nuthu no waigirira ni uraheo kahinda ka mieri 6 na nigetha ukorwo kirikia mbeca icio koguo ni kuga mweri ni urikiruta 6,000 uguo kana 7 na nigetha urikie no haha waigirira ici nuthu ni uraheo title deed ni kuga no wambie gwaka no wambie kuhanda miti no wambie kuiriga haku na kauga ko kari kaundu karangenia muno na Mizizi Africa Homes Limited ni undu wa horo makiria no ukiaraniria nao namba yao ya thimu ya landline 020 790 2215 na ningi no ukimahurira kuria mwena wa WhatsApp kana matumire ndumiriri nguhi at 0742 112 215 no ukimasherere website yao www.miziziafricahomesLimited.com ona kana ukorwo ukimetha mwena wa Facebook kuhitukira Mizizi Africa Homes Limited nayo email yao ni info@miziziafricahomes.com koguo araneria nao ni tondu ithuĩ tukite twikihumo gĩa gutherema tutingienda ningi Malindi tharanwo ugage toria Juja Farm aingĩ tukiugaga yatharanirwo twitoro aca koguo guthuka kuria mwena wa Malindi thiini wa bustani bustani ya Mizizi kuria kwina mugunda mwega muno makiria aneka an that is 50 by 100 iria rathi na ciringi 99 koguo a Kenya kwiragwo ni tukireni tukamathe ciakorire wacu mugunda na haha niho ndiragikwira Mizizi mena maundu mega muno kuria mwena wa Malindi riu ni thaa igirika tukienda gikemwe ni njitikiria ngoro ngieherana nigetha ngoro ngicokereria na mugeni uria gwikorwa gigiuka wa mbeu njithi tumurike maundu matiganite ona ningi maria marathinia mbeu njithi ikereka riu ringi na nituko tugikinyitanira nawe ni njitagwo Muthoni wa Mbugu Nyarari na tabarira ni igaguriro asante nikuhaire maundu Infinity Park ni imwe ya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega ceceni ya borithi thibitari na matuka na maria moĩkaine ta malls oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV mai canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable njira cia kuonereria giko kana siwa na thitima ni cia 3 phase koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire o wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-inĩ itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com.
Chukua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni imwe o ithaa na milioni 40 o muthenya. Usiwachwe nyuma, mamili ni moto moto na Lotto. Igera M-Pesa Paybill 777-000. Andika kiugo Muthigi ta account name. Thakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata magikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguretie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cia rami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na shilingi ngiri 99 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogo 742 11215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Nĩ ngatho na nĩ twagicokereria tuthie na mbere na ikireka ria keri riri turaririria maundu makigimainie na mbeu njithi. Ndina Daniel Mwangi Kihombe, uri mutongoria wa mbeu njithi thiini wa studio citu. Tugukorwo tugithie imwe kwa imwe na nigetha tugikorwo tugikingira nderetini itu. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndakena kunyitanira nawe. Yes. Asante geithie mwiroreri witu. Tugukorwo tugithie na mbere na ukimwira maritwa maku kuthira kamera ino namba 8. Mwiroreri witu o kuria guothe ungikorwo kuma kirima-ini kia Nyandarua wathi Kĩmbirũirũ na kiri Njahi, ngakugeithia mathaa-ini maya ma miaraho. Nie otoguo no rucini bado no rucini ni uguo ni undu wa kununga hau uguo niguo. Njĩtagwo Mwangi wa Kĩhobe. No ndatwa kanitha-ini ndaheirwo ritwa ria githungu ngiria ri Ukristiano ngitwo Danieli wa rika ria Mwangi. Okay. Muhiriga ndi Munjiru wa mbari ya Kĩirũ, githaku ni kia Wangari, niwe mami. Wow. Na etagwo Thakayo ageithike muno kuri ari o kuria mwena wa Mũkũrũ-inĩ andu etagwo Thangathi. Asante. Ndi ciothe tugaga nĩ thayo. Nĩ thayo. Niguo. Na niĩ ngongera ngauga atiriri, thayo na wendani ikirite utonga. Na hindi ciothe nĩ njugaga uguo. Niguo. Asante sana. Twakena kunyitanira nawe hari rugano twako twahutia haha na director ugwitwo Mika. Mika ni arendaga muno haha ndikariganirwo ni horo wigie Lost at the Sea, Rush to Save the Titanic 5. Haha ni mabilionea we andu mena tuindo marakiugite ni maguthie kuona the remains cia the former ikiuga the former kana submarine iria iriga gukua kiura tene. Niwona the Titanic ship iria the movie ni tukikionaga riu marenda guthie kuona remains icio na magikuona nao magikiura. Riu morite ku the 5 billionaires ikiuka ni billionaire othe. Tugicoka thutha-ini ri tukirikana karugano ka meri ino ri. Yes. Meri ino niyo yari
no nginya tha ici no meri ĩrĩa nene mũno yanathondekwo thĩ ĩno na meri ĩyo nginya magĩthondeka rĩ nĩ mehũrire ithũri mũno na makiuga mena ũhoti mũno tondũ mahota gũthondeka meri ĩrĩa nene mũno na makinyũria nginya Ngai ũrĩa ũmenyaga nĩwe tũraga tũnyitĩrĩire gũkũ thĩ na kuma yagwa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mĩki gũikũrũka thĩ kuona remains cia meri ĩyo no billionaires rĩ no ngĩrora mbeca iria marutaga cia gũthiĩ kũmĩona rĩ nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno nĩ ta magũraga gĩkuũ no makariganĩrwo atĩ meri ĩyo kuma hĩndĩ yagũire kwĩna tekinoronjĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩhota gũikũrũka kũu gũthiĩ kuona remains no gũtirĩ nginya ũrĩ weri no rĩu maroneka nĩ ta mbeca nĩ ta maregũrĩire gĩkuũ kĩao haya tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magũgĩikara nĩ tũkuona kana nĩ magũkĩonekana no marakĩgeragia o maũndũ makĩrĩ o maritũ tũgũuga technology na maũndũ macio mothe managĩkorwo kuo nĩ mangĩrahũthĩkĩte na ũgakĩona rĩu nĩ magĩte kũrĩa maĩ-inĩ akujulikani wako wapi. Haya tuingire thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia na Daniel Mwangi kĩhombio toguo ndauga nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Karibu sana tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ. Yes, ũhoro wĩgiĩ rĩu mbeũ njĩthĩ tũrike ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa generation ĩno kana the generation Z kana mbeũ njĩthĩ na mũtumia ũrĩa tũkiuma nake haha kabere nĩ akorwo auga mahinda ma gũkorwo gĩtwo mbeũ njĩthĩ maraguthũka mũno with no time ũgakorwo umĩte the bracket age ĩrĩa ya mbeũ njĩthĩ tondũ ĩkorwo ĩrĩ 35 and below no with no time ũgakora maũndũ marĩa ũngĩrekete wĩ mbeũ njĩthĩ ihinda nĩ rĩa kũhĩtũka and you are no longer a youth. Mbeũ njĩthĩ wa mbere mbeũ njĩthĩ nĩ nguga mbeũ njĩthĩ nĩ stage ĩrĩa mũndũ wothe no nginya ahĩtũkire no rĩu thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo kahinda-inĩ gaka ũyuthi witũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ tũracemania na mĩhĩnga mĩingĩ mũno ĩrĩa atĩ ũratukanĩrwo nginya ndũramenya matukũ makĩhĩtũka mũico rĩ ũgekoraga nĩworĩire kũu gatagatĩ-inĩ especially maũndũ marĩa tũracemania namo mũno tũgĩcemania tũngĩingĩrana na mbeũ njĩthĩ rĩ twĩna challenge imwe nyingĩ mũno iria tũracemania nacio maica-inĩ na tũngĩaga andũ magũtũrũnga na thirikari yo yenyewe ĩtũnyitĩrĩre ĩtuonie gacĩra rĩ mbeũ njĩthĩ tũgũkorwo tũkĩũra mũno tondũ tũtirĩ na tiri tũtirĩ na menyereri tũhana mbomu ĩrĩithia twĩ kũrĩa ũguo twekereirio ũguo tũhana mbomu ĩrĩithia rĩu koguo maita maingĩ nĩ tũrakorwo tũkĩyumba gũrĩa mũico rĩ tũgate mwerekera tũgate mwĩroto na tũgakinya kũguikara maica ũguo ũtangĩmenya nginya kwa tũingĩrie maũndũ-inĩ maingĩ thaa icio no ngiumĩra gũkũ bara rĩ ũgũkora mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ĩkomete ĩikarĩte ũguo gũtirĩ ũndũ ĩreka no nĩ ũndũ wa rĩ nĩtwagĩte focus tukaga andũ mangĩtũnyitĩrĩra na twakora rĩu nĩ tũtukanĩirwo depression ĩkaingĩra pressure cia maica maũndũ maingĩ twekora rĩu nĩ tũteire maũndũ nĩ tumire gacĩra-inĩ. Haya nĩ wauga gũtirĩ na role models kari harĩ batiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria thĩna nĩkĩ kĩhacwa kĩratũma rĩu mbeũ njĩthĩ makorwo marĩ idle nĩ tondũ thirikari tũkiuga ndũkiuga nĩ ĩragĩtũma wĩikare nja haswa nĩ kũrĩ o mathĩna o mangĩkorwo nao marĩ namo mao personal na nĩ marĩa rĩu thirikari onayo ĩrakorwo ĩgĩcũngĩrĩria. Tukirora mathĩna kana challenge iria mbeũ njĩthĩ tũracemania nacio mũtũrĩre-inĩ wa mbere nĩ ũndũ wa mbere kwĩna high rate of unemployment mbeũ njĩthĩ ndĩrona mawĩra nĩ graduate aingĩ mũno megũkũ nja gũtirĩ mawĩra menaguo matirĩ na mawĩra rĩu koguo mũndũ nĩ arĩkirie university nĩ arĩkirie cukuru no gũtirĩ handũ angĩnyitĩrĩra na menya thikũ ici mbeũ njĩthĩ tũrarora na material what do you have iyo nĩ ũreyona ta wĩ mũndũ maica-inĩ wĩnaki rĩu ũgacemania mũndũ nĩ arĩkirie no comrade andũ arĩa mathomaga nao he ũmwe wa batikire akĩona handũ angĩnyitĩrĩra rĩu araigua inferior mũno ũkagara mwĩhoko na maica stress ĩkaingĩra ũgatukanĩrwo rĩu ũkona rĩu wate focus hau ũguo rĩ maũndũ magoka makarehe thĩna hau ũguo na hau nĩho rĩu ndĩranyitithania na ũhoro wa thirikari tũgĩcokia na thutha back in 2015 kwĩna motion yatwarirwo bunge by the nominated MP the current governor wa Nairobi Johnson Sakaja about ũhoro wa employment
na bill ĩyo kuma yahĩtũkio ona ndĩrĩ yaruta wĩra niĩ nyonaga ta MP magĩteangire mathaa bunge makĩhĩtũkia bill ĩyo tondũ kuma yahĩtũka rĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩ tuona bill ĩyo nĩ yarehaga ũhoro wa employment na job creation opportunities no mũno rĩ nĩ ekagĩrĩra na ĩgakinyĩrĩria mũno employment ya mbeũ njĩthĩ no kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici tũrĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩ tũraigua gũkĩrĩ na kamwĩhoko kanini thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ ĩragĩũkia na ũhoro wa housing nĩ ĩrakiuga ya hasra nĩ ĩrakiuga nĩ ĩgũ-create around 1 million job opportunities nĩguo kũhĩtũkĩra affordable housing oh yes no kĩũria gĩakwa no kĩenderwo icio nĩ njega na nĩ icio nĩ tũrakĩenda at least million ĩmwe rĩ opportunities rĩ nĩ andũ aingĩ na nĩ icigo save ngakena tondũ andũ arĩa mena technical mawĩra ma moko andũ a moko arĩa mena kũrĩa ũguo matarĩ na kakothi ona karĩ kũndũ ngĩremwo nĩ gũtindĩka mbarũ ya mũthanga no abishua ũguo nĩguo gũgũthiĩ ũndũ ũyũ ũngĩkorwo nĩ wagacĩra ũguo nĩguo gũgũthiĩ tayari twĩna mabarabara bũrũri-inĩ wa Kenya but unfortunately andũ magĩkĩaria na gũkũ nja na messages marakiuga mawĩra maya maheagwo Chinese kana ũkaheo andũ a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene ngũthiaga kũria atĩrĩrĩ ũma nĩ ũrĩkũ atĩ mawĩra maya tũreirwo mirioni ĩmwe rĩ nĩ tũkamona kĩũria gĩa kerĩ arĩa mena madigiri rĩ maitho magatindĩke mathi magake kũrĩa thĩ orĩ wĩra wa chance ciao cikuma kũ koguo ona thirikari ĩkĩrora maũndũ mau ma wandĩkani mawĩra mau manyu ma housing rĩ he maũndũ merĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora nĩ policies irĩkũ cigwĩkĩrwo kuhakikisha atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na Mwangi wa kĩobe rĩ yes okay the policy analyst I'm a graduate in bachelor's of public policy and administration wow ndingĩhota ngũcoka kũrĩa ũguo gwaka nyũmba kana thirikari yo yenyewe nĩ kũngiriĩtĩra handũ nĩ gũ-create kanya harĩ gakwa handũ tondũ nginya ona ndĩkĩtie kũrora maũndũ marĩa na graduate ya mĩingĩ megũkũ nja rĩ nĩ ndĩreo gĩtĩ mũthoni kai wathomaga gĩake kai ndathomaga gĩake kana thirikari ĩratũthomithia gĩthomo kĩrĩa gĩtaratũharĩria wega gũ compete wega na job market ĩrĩa nona tondũ thaa ici tũthiĩte twĩna kuma twĩ global market thaa ici ũguo atĩ nĩ ũrona rĩu andũ mara import cheap labor kuma nginya abroad na kuma kũnene nĩguo no rĩu ithuĩ rĩ nĩ thirikari ĩtaratũthondekera mĩanya ĩyo kana nĩ information chances icio tũtarĩ arabu gwakwa kwĩna andũ aingĩ mũno makĩgraduate nĩ ũkũrikana nĩ harĩ 100% transition ya andũ arĩa othe makoma gĩthomo kĩa high school makoma magĩthiĩ ma university-inĩ nĩgetha othe tũmekĩre gĩkabũ kĩu marĩkia kũgraduate nĩ kuga we have so many graduates na gũkũ nja yes na hau nĩho ndĩracoka atĩ thirikari yo yenyewe nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ to bata tũthome to bata andũ mathome na marĩkie na magĩe madingi na certificate marĩ manyita certificate icio magũcoka mathikũ kwĩna mĩeke itũ ũgĩkorwo gũtirĩ na mĩeke reke thirikari yũke na a way ya gũtũ-train na gũthomithia andũ kĩndũ kĩrakũharĩria kũ compete in job market to nginya wandĩkwo no equip na skills onawe mwenyewe rĩ no hote nginya kwĩyandĩka oho rĩu thaa ici nĩ tũrakĩgeria kwĩyandĩka twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrakĩgeria kwĩyũkĩrĩria no ningĩ tũgakora challenge nĩ nyingĩ mũno rĩu ta ũngĩrora thaa ici thirikari nĩ ĩrĩ na chance nyingĩ mũno cia mbere kwĩna youth fund kwĩna uwezo fund icio ciothe nĩ cia mbeũ njĩthĩ cimeteithia nao na okay hustler fund nĩ rakiumire no ya gwĩtũteithia no rĩu ũrakora youth matirĩ na mũndũ wa kũmahe information ĩyo na thirikari nayo karaihia mũtaratara the procedure bureaucracy ĩrĩa ĩ hau gatagatĩ-inĩ ka niĩ na kuona yo youth fund mũtaratara ũcio nĩ mũnene mũno rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ na uwezo ũcio wa gũkinyĩra rĩ nona nĩ agũkua ngona ihenya nĩguo mũndũ ũrĩa nake ũtakinyĩirwo nĩ information ĩyo rĩ na ndaramenya nginya harĩa akwambia rĩ agũgĩka atĩa haya ikereka tuma narĩo rĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kũhakana kũrĩa gũkoretwo kuo thĩinĩ wa honge citiganĩte na ũkona nĩ rabindwo mũndũ akorwo
agikirutwo mbeca nyingĩ na nigetha wonere mbeũ njĩthĩ ĩno mathĩna nĩ mũndũ wethagira andũ mawĩra handũ no gakora gatagatĩ ka wĩra ũyũ na mbeũ njĩthĩ ĩno ũyũ ũroka gatagatĩ nĩ harĩ kĩndũ arĩbatara kũruta kuhũthĩra kiugo ũrĩa kĩrĩ kũhakanĩrĩra nigetha mũndũ ũrĩa akorwo akĩona mawĩra ũrona hana culture kũrĩa tũrarehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ no nginya mũthoni nigetha mwana wako one wĩra lazima nitomboke kakitu ni muthoni ucio ni undu wa mbere uria ni challenge ira nene ira twinayo ati utoe mundu ni hinya muno ko mwana uria wa muthiri mwana uria wa hasara ri ni atari na mundu wa kumunyita guoko ri uria ati ni undu wi muri ni undu wi na hinya muno ri aguturo hari athi at least bururi ni twagiriyo ni guka na tukuga mechanism na njira kihonia kiria kiega gia kuga atiriri no tu no hu no ni merit yaku iratuma ingire haria niguo thaici ni last year ni kurari na thirikari ni yanirire mawira ma court clerks na kono tukire haha uguo driving hau Kenya School of Monetary Studies ndahona andu aria ma apply te wira ucio ri mari makiria ngiri 40 andu aria metirwo interview ri mari ngiri 200 na 500 andu aria moyagwo ri mari 500 my god ni bicere kuithio ta bururi nionete ona kinya o mawira ona kinya tu mawira tungi harendwo mundu just one mundu no application ciraingira cigana ndema state yani bururi witu tutire handu hega no kawa constitution article 55 of the Kenyan constitution ni ratuhe thirikari yo yenyewe ni agio ni ukorwo igitukiritira employment ta youth eto empower na create chances citu it is in the constitution no ru ona constitution ni ri implementation ni yo ina thina na hau niho ninge ndiracoka ngauga atiriri the young parliamentarian aria twina uri maitongorio ni my brother and a neighbor MP wa mu Eric wa mu bwa kore ugo mathira niwe chairman wa young parliamentarian yes yura ingirire mathira kiria yura tigiro ni gacha ona mubunge wanyu no mbeũ njĩthĩ murata wako muno na githikio haria ri to John Kagucia kuria mukoro-ini ri to kigucia ndere uguo niguo marauga kuria ri tugithia ngogu miaka 5 ri yes tutige gukorwo California ya Kenya ini no tukawa andu acio mbeũ njĩthĩ ara twina ukuri uguo ri no mangihota gututetera voice of youth it is not being heard kuria bunge ndiraiguika thirikari-ini niki na rukiu nikio kiria kinene kiria ndiyuragia gitumire giki kimwe unless ni ithuĩ youth twi kuria uguo na youth me kuria uguo mangihota gututetera ri matigakorwo na mwiyendo gukira mathia magacenjia tondu mathia kuria uguo makariganirwo magakira tukariganira no mbeũ njĩthĩ maundu ma mbeũ njĩthĩ ri no mbeũ njĩthĩ mangihota kuheana solution taru ukirora tondu wauga andu acio wagweta ringi kwa muhiano ni arata kuona ringi tutakuhuthira ori ria mwisho kuonana nao probably yes or not yari hinda ria campaign ndio no mwingirana nao mwanyu wakinye ndirarika kinya atongoria mwe governor ona nitweheria cio makinyu ikombe na isaina ikombe cia mabati na thufu mahoragio curu na njagi but ndirega gukaona mbica teyo handu no hindi ya campaign ndonaga kwanza hari group ya WhatsApp twahingurite twikagie riu atongoria ta curu muthekage yari ya gutheka ukona governor fulani na gikombe gia cai kihorio curu thufu aya ugara atakure ndio mchamare gaine na ori well ni undu wa andu gukorwo mebisi uguo ri andu ni makiaga gucemania uguo maita maingi no mukiaragia na thimu otho tutigeikara uguo tutacemanitie ni undu wa haha na hare no ndu ndungihota gutongoria wi wika ni wipatara idea ya mundu ucio ngina uri ungi na mutakagucia ri ni mundu umwe uri ngoro aumete haria nyumite aumete gutongoria akiraizi ri ari student leader kuria KU o kuria ndatongoragia ona cha au makuo uguo ri watongoragia KU ndatongoragia ruto kuria KU andake different groups na the school itself na okay ni heulite position nyingi muno kuria KU ngitoria mbeũ njĩthĩ na ngia gikuru group ya andu a comrade ya Nyeri ngicokaniriria gikuyu yothe KU ngiingira KU
Gikuyu gitiahotete gucokanira ona hanini ni mundu wa mbere despite threats yake ni kuma administration na kiri but I succeeded with a group of other young leaders tukiota gucokaniria Gikuyu na thaa ici ungithie in fact Mount Kenya yothe universities mĩrĩre ndahandire kũu ũguo ri ni nginya thaa ici tumena event ya charity work maenda guthi Murang'a na group ona ngimita iguka andu makiria ngiri plus very vibrant na andu mateithagia muno na give back to the society okay no issue ya mbere to uguo kugite ri youth aingĩ ri ni the majority muno no muno ri ni ithu tutumikaga gutwara andu utwara atongoria kuria office the public offices ndagiria tumendagia ni ithu tumetagiria gitio kiria marabatara niguo kuoya office icio no riu thina uria thia ni riri marikia kuoya ite iria ri ithu youth ri aria turutite wira ucio munene ri ono no ku report na kiri hau niho turagira watu weka rutie na experience tutie na knowledge tutie na skills cia gutongoria office icio cia muingi ngoria atiriri hakiri icio tukona nacio cia gubanga wira ucio wothe ri igakinya kuingira ri wina mamuthoni ne skills na experience tutari ya gutongoria office icio ingi ni mari kiuria kiria kingi ngoria atiriri thaa ici tondu na warora tukiuga ni ati ni employment wakora wira uria thirikari ya advertise ri requirements ri we muithi uyu andu ngiora kumi wetu experience ya miaka 5 miaka 10 ndi uraumire cukuru andu ndite miaka 2 ona imenyithia citiagaga ni ndiciroraga rimwe ogwikenia uyu ukona riu ugekenia ukona riu ona utinda ngiandika maratathi ri ndiri bata no ngariga ugacoka ngiuria atiri thirikari yo yenyewe yatutie experience ri ni avenue iri kwituhete ya ku experience iyo thirikari ri ina yagiro ni ukorwo na a structure we call that's a requirement yagiro ni gukana a structure ya tukirikia ri murutwa ki graduate ri agathi apply to direct to a public office for intern otherwise ri tukiuta experience iyo no kaundu kaya kage nguga atiri no bureaucracy ori ugire ndireka riu ndireka tondu riri tondu nie ndiretha kambuni ina ndutagira ri no wagwito utari mwiyendo we Kenyans ri nitukona mwiyendo muingi muno uria uka tuma tuyumba uguo tukaga focus no ni tani ngirora beu jithi solution ri na kihonia kia mathina maria beu jithi mena ori no beu jithi again muthonire kingukwire mathina maya me 21st century ri kaida gaturi ri matingisolve ni experience ya 19th century we need new ideas fresh mind na nikitu tuthia cukuru guthoma kugia those ideas those fresh koguo we don't need experience we have skills we have know-how we have knowledge twina kiria giothe gibatarainie we don't skills iria parashira batarania ri mathina maya twina mothe ici marabatara technology iria twinayo ndukujira atiriri muthuri wa miaka 80 ri ni usolve thina uria we youth mena guo thaa ici no akona idea no are muniku tokira tukiuda kiharukitie no mathaa mahinda maya turiri ni kurabatara mbeu njithi fresh minds maigire nitha marehe new ideas lakini tutie ku recycle ideas iria cituire no turacokera tutikuona njira tugutura tuthiurukaga hau tiugaga mbeu njithi ndi na mawira na riu haria tukurora ri tukurora handu ati mbeu njithi ona mari ingi uguo magukinya handu mage bata wa gukorwo nginya magithurana matuike disconnected na thirikari na politics na kindu giothe tondu ona marikia guthurana ri wira uthiragira hau utie mundu maririkanaga na ucio niguo thina uria munene ithu ta Kenya ta bururi uria tugucemania naguo. Asante sana nije nigukorwo ngithoma messages tugithiaga na mbere rucini rwa umuthi na
tugithiete oro wega muno makiria na ndirero gugeithia ni mbeu njithi oro icio rakiuga hari mundu etwo Josh arauga ngugeithie muno rucini rwa umuthi ni akena ni gukuona his a graphic designer ni gwa ranjira na mathina macio ragweta mahitukagira mbeu njithi nima uguo niguo kuri wauga dawa ya moto ni moto mathina ma mbeu njithi no mangiethera kihonia riu nituke turagietha atia twita mbeu njithi ni atia riu undu ucio gukinyanira twita mbeu njithi yes kindu kia mbere kia tungika twambe tutige tutegua ule twinaguo twitetere ithui twitume oh yes tondu muthoni bururi uria turi tha iciri waikara uguo na kuuguo ri ni ukurira lazima ujitume no nginya witume yes no ni nyonaga ta thirikari rimwe ni cokaga uguo ikariganwo ni mbeu njithi yes mathina maria mena mbeu njithi especially lack of employment o county ada office ya gender and youth ni kwa hiyo ni ukorona a department ya youth area wira wayo ni riri kuthie na kuja guciria opportunities iria ciothe ciena ku no na ithu a youth a county iyo ri ugatwara CV yaku kuria kuria jamathi macemania na mundu urabatara a certain mundu wina qualified area fulani ri matigutinda magucoka hari uguo moe CV iria magakulipa yes uguo ni iyo ni njira imwe njega muno I think uguo ni ukoretwo kihanika no niwe na riandikithia riega through thirikari the problem ikoretwo through agency na ni horo na andu magithie Middle East magekwo maundu matari mega through agency ri ina gathina kanini tondu riri my agent aingi ri registered in fact ri agiona wetishwero agio mena ciuria nyingi muno na angi ni biacara mena cio no twenda ikorwo ya thirikari thirikari iracaria opportunity nie ndeta Mwangi wake oferi no nemo ni guthie kuingira ofisi imwe na imwe no thirikari ri na manso na power ina yo ri no ri iguagwo ri ni kuhota guthie guciria opportunities icio cikare ho hakuhe na ithu niguo na ithu ri tukailaitenwo nigetha tuko twihariirie yathi na kuiona opportunity iria ciho ri igoke gatuhe skills icio nigetha ni ithu tuhote gu compete na tuhote kuingira mawira-ini mau niguo hau noho mbeu njithi tungihota guteithikira na tunyihie maundu ma uguo ma unemployment riu no ni gwetha mawira na nja tondu ni tuge ni ta Canada na ni marenda ringi mundu wa thitima mwega na mundu gwitwo kihombe ana gitwara CV yake thiini wa wabici ino ya turauga ya youth thiini wa county uga thiini wa county so igukwarira ithi kihombe kulinkwo thiini wa bururi wa Canada koguo aya riu ni kumathamia turamathamia makaruta mawira ma nanja not really so kinya na kuja kwina kambuni nene cie guku Kenya ni kinya thiini nginya guku bururi ni witu uku witu kwina employer aingi muno nona no chance icio citiahota gukinya kuria grassroots kuria ground kuria uguo kwi muyuthi uria ni athomire no akiakinya kaundu angika guku Nairobi kana kuria atho agicoka kuria kuri manduma na utuagira ng'ombe akwenda kuona chance iyo atia unless thirikari owe twadivovire devolution ya kinyiririe ma service kuria thi kuria andu aria meko nigetha makuhiririe atongoria na andu aria matungata na riu koguo thirikari ingihota o county gukorwo na ofisi iyo ri na nginya guku bururi-ini guciria mawira mau guo ri hau no mbeu njithi tungiteithikira again kwina group cia young people ya youth kuria mashinani group icio ni cirabatara mentorship and support kuma kuri thirikari nigetha ona mahote kuma na kuja makagucia opportunities icio makarehera ayagi no mangia support kuma gwe thirikari no maremwo haya hari muthuri uranjira ngugeithie muno Jackson Ishmael aruga ndereti njega muno ngeithiria jamba yo njithi geithika ndageithika muno uyu ri and a very nice message kuma this angle kuma mwena uyu ni mwandikani wa mawira arauga muthoni haria thirikari itukinyitie ithu turi ta andikani a mawira ri na magoti maya ni tukure kwandika mbeu njithi anangiko kwina thina wa magoti
nĩ tondũ arageria ndageria kũmĩthathaũra rĩu na Gĩkũyũ. Ismail arauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ kaba rĩu nyandĩke kĩhombe ũmwe ndĩmuongerere kamũcara gũkĩra nyandĩke kĩhombe atano. Ndeciria nĩ wanyita message rĩu nĩ employer arauga reke nyandĩke kĩhombe na 100,000 handũ arute wĩra wa graphics, arute wĩra wa gũthi nĩwe messenger, nĩwe ũrugaga gacai, nĩwe everything, nĩwe kinya ground man kũrĩa, handũ hanyandĩke andũ aya atano na mũcara mũingĩ nĩ tondũ wa magoti ũrĩa maragĩtinia. Well, what a nice message tondũ nĩ yagĩtũma rĩu eyarie ta andĩkani. Wambere Jackson. Na nĩ thank you Jackson Ismail. Thank you muno ni ndũmĩrĩri ĩyo. No Muthoni hau nĩma ndanahenania. Harĩa tũrorete rĩ ta bũrũri rĩ. Yes. Maũndũ nĩ magũkũritũha mũno. Andũ aingĩ nĩ mahute nginya mawĩra. Nĩki mahoti marĩa mekuo rĩ andĩkani nĩ magũkorwo na mũrigo mũritũ mũno. Atĩ ũkĩrĩha NSSF rĩ ngĩrĩha rĩ ũkĩndinia cia nĩ ũrongerera o ta icio. Nĩguo ĩno housing levy ya 1.5 rĩ ũngĩtinio rĩ we mwandĩkani ona nĩ ũro na mataxi mangĩ maingĩ me hau ũguo. Thirikari kĩndũ kĩrĩa kĩambere itana consider hau ũguo rĩ niĩ ndinona ta mara consider kama mwananchi yuthi mũno na andĩkani. Okay ndeke njuge yuthi tondũ nĩ ithuĩ tũragĩkorwo tũgĩkinyĩra. Ndona njĩra ĩno wa Muthoni magoti maingĩ harĩ weciria nĩ kũrĩhwo makũrĩhwo. Andĩkani rĩ nĩ makwandĩkana. Magoti maingĩ harĩ no andĩkani kĩndũ kĩrĩa magwĩka magũcaria njĩra cia kwevid magũcaria njĩra cia kwevid kũrĩha magoti. No thirikari ũndũ ũrĩa ĩngĩrekire rĩ ĩngĩrokire na njĩra hũthũ mũno. Thirikari ĩngĩrokire broaden tax base. Ya hidden tax base rĩ ĩcoke ĩtũme ũrĩhi wa igoti ũhũthe. Ati ona ni ndathũkuma hwaĩ-inĩ rĩ no njoe thimũ ĩno yakwa na ndĩkie kũrĩha igoti rĩu. Yes. Nona no rĩu thaa ici rĩ burden ĩrĩa ĩho nĩ rĩrĩ marongereire magoti. No andũ no arĩa ũreciria nĩ tũkũhota kũrĩha. Andĩkani matikũhota kuongerera andũ. Mũkenya mwenyewe nĩ akũhinyĩrĩka mũno. Muthoni thutha wa wiki ta ithatũ rĩ. Yes. Tondũ nĩrĩo magoti ma gũkĩambia kũruta wĩra rĩ nĩ ũndũ wa finance bill na kĩrĩ. Yes. July tuthiĩte. Nĩ ũkuona maisha magũcenjia mũno. Ũrakora rĩu tax nĩ nyingĩ. Ũrakora kamũcara karĩa ũrarĩha ka 3,000 ka 40,000 rĩ karutwo magoti rĩ ona we mwenyewe ndũrahota kwĩjisustain gũkũ Nairobi. Mũkainũka na ndugu nĩguo na ngathĩkũrĩ ngoronanagia ũrĩa andũ marĩ akĩa ikĩrora na basic needs andũ matirahota. Hau nĩma ndũrahota kwĩjisustain gũkũ Nairobi. Well thirikari ĩkĩrĩ na wendi mũno wa gũkĩnyihia mathirĩ marĩa twĩ namo. No nĩ agĩrĩirwo nĩ gũconsider kaũndũ kamwe. We wahinyĩrĩria ũrĩa hasira ũrĩa mũyuthi wĩ harĩa ũguo ũrĩa ũrageria kwĩyũkĩrĩria rĩ nĩ rĩake yũkĩrĩria. Ũrĩa tũrathire tũgũkinya handũ tũkorwo na rebellion. Akenya marege kũrĩha magoti. Nona andũ macerie njĩra panya ruti Akenya nĩ ogi mũno. Nĩkĩo ũkoraga nginya hackers ingĩ nĩ use tondũ mena nyingĩ me nĩ ogi mũno no rĩu gũtirĩ na chances. Ndonire rĩrĩa yandĩkĩte MP na akarĩhwo mũcara wa mweri mũna na allowance. Na akirĩte constituency yake nĩkĩ? Rora ni masi ya ingĩ mũno mauma Kenya. Genius by the way. No we got genius. We got brains. No tutiahota gũcitumĩra. Oh yeah. Nona na cia gũtũmĩka rĩ ĩtagwĩcereria pocho. Oh yes. Haya thengiũ nĩ wanjĩra unemployment ũcio nĩ thĩna ũmwe na nĩ thengiũ nĩ message ũcio mwandĩkani auga rĩu ona thĩna nĩ ũhoro wĩgiĩ kinyagia magoti na thirikari rĩu ũcio nĩ maũndũ marĩa thirikari wĩngĩrora mau nĩ beyond mũndũ tũrauga mbeũ njĩthĩ. No nĩ ugire makũrĩ marĩa we mwenyewe angĩka ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko. Urona atĩ ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko don't you think curriculum rĩmwe nĩ yatũhĩngĩcire handũ tondũ nĩ tuonithagia ũhoro wĩgiĩ the white collar jobs. Niĩ ndĩrenda kwĩrira ngoragwo na gathuti na ka briefcase wĩ ũguo ngathiĩ kawabici-inĩ ngaikara no kumbe in real sense kothi cia moko nĩcio cikĩrĩ ona mawĩra marĩa maingĩ. Wa mbere niĩ ndĩra support mũno CBC. CBC nĩyo ĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya twĩ namo. Tondũ
844 ri ile ithu tuhitukiire ri ito yantu train gukorwo twi office ni gwika ku white collar jobs no kekiro mentality atu kigraduate ni uguthi wonete wira atu kigraduate no gatai na gathuti haria office no guthi ukanage na giti riu ko iyo ni mentality atu ni kyo by the little unemployment nyingi muno gukuja no ko ni twina those skills technical skills muthoni ndingira mune kuma hau haitu agwata unika hau haitu kana kure ingithie nyanyambie kaundu gakwa technical hau uguo na kahota gu sustain na family ile goka ri ni kahota kumi ganda cia yogati hari kiganda iko hau kiri yogati jaga thaka muno ta goroyo wakurima ndirona kwina kahua kwina kiganda gia kahua kwa diari huire ku iria ri pakagirwo ku na no tureciria kuhingura kiganda kia marigo ya guthiagira marigo ku tuka export kuri ari mingia marigo ari mukure-ini ni turi arimi arimi akahua ng'ombe jene turi ngirora githomo riu giki uraria ri kibangite uria kana kuringana na statistics cironania mundu uyu wa degree umwe ri abatie gukona rungu rwake andu ta 30 a diploma in this essence kiganda giki mugithundura kia marigo ri ithe hati gukona meciria maria mahuthika kana brains iria irahuthika hari gu structure na ki no ni arabatara andu aya 30 koguo turabatara model ya mundu mwa degree na aya 30 aria magukorwo magithondeka kiganda giki korwo ni kuria kiri githiagira marigo na maundu macio mothe koguo technical ifatie gukorwo iri iguru gukira kiria form the 844 system kuringana the reality kuringana na hau uguo ni kwamba kuregana nawe tondu well ni turabatara technical na bado ni turabatara experts no thina uria munene muno ti ati nginya ni technical kana ndiki thina uria munene ni riri chance tutiraheo mieke tutiraheo kanya kwina mieke mingi muno no tutiraharirio wega tuhote kuingira kuguo je tuteke tutige kwiri kuga ati ni technical niyo iratumaga kirikana ki acha ni tutiraheo kanya kau tutiraheo riri tutiraheo that platform iyo ni uturaga platform iyo ni uturaga okay model yo ndahetwo ni mwanake ugwitwo Timothy Kirago akijariria akijira horo wigi TVET uria gugithiaga ati diploma haha thiri ni hena andu aria ingi muno thini wa kothi cia moko koguo tukona yani ageragia ku bring TVET uria andu mabatie uko maki embrace kothi cia moko hena andu ingi rungu wake ri muthoni ri noguo urabatara expert ingi ni ndwa advisory research and likes nona koguo kiria ni preparation tutaraheo ya kuigana nikio nakora atiriri andu marani makambuni maya ni retire ni marithire retire tene no kuri cycle mahali cycle nona koguo gutire mieke mieri rakiritu no kuri cycle turari cycle na twatugukirite ntago hau ngukuritie atiriri ni twagithondeka mieke ngirigana na technical yangi tukumatwara ku thirikari ni kiriti nginya chance cia andu acio leke imahariririe na njira njega ya ati mundu ucio ni akutwika competitive muthoni ungirora uta tukirora CS ababu ni arokire na ndewe na mufango mwega igibe ujithi no kule mashinani ri niko twina talent in fact juzi ni ndiramakite muno ngirorera mubira wa Harambee Stars umete ugakora andu ni twendete mubira muno na mubira yetu rwagira ni akuya kirega na kumanaja no mubira witu ri ithu ta Kenyans ri ligi ya Kenya ni gwikaga ona ngikora timu getagwo Shabana riu Shabana muranga at least du ni kuguka kugatiri talent search yagio ni kuma kuria ground ni mashinani no ru andu amekwa mashinani ri matire iwanja matire mibira matire irado cia guthaka kweta hare haitu thaka thiri demo yake muno hau no tuthaka icanuri ni kuga barefooted rio na kiratu mubira ni wa maratathi ni wa stocking nona no ru timu icio ri cingihota gubangwo wega ri nikio hindi ciothe ndiracoka o county in collaboration with the national government
no nginya menye uria mbeu njithi aria mokie kure me hopeless ri mena talent na ni irari ha wega muno andu aria me mubira-ini ri nginya guku bururi-ini uyu witu marathi kuu nja ri mari ho wega muno no riu guku tutikona scouting njega tutikona management njega ya sports na utiri ora nginya athaki tumathi na ku makaranja corridor-ini a national shame ati muthaki athie kurugamira bururi corridor-ini bururi wene ni bica njuru muno kuri bururi ta uyu witu no tungiuma na tournament ile ciko kuria thi leke maheo andu experts au koma gitrain be area ngira mundu wina talent ri ahota guteithikira hau mu area tatu aisha tatu mateithika ri no makuhingurira acio ngi matigaje njira haide ngugeithie ni thuita wa Wangui thengio muno kuma kuria Naivasha tuthiete wega muno rauga twaranite wega ota wega asanti sana na inyuo othe muratwandikira ndiona messages nyingi ya Nancy Darling Kesho watu ana magikwendeka inyuo othe thengio nituguthii na mbere tugicithomaga hari rugano ngwenda tuhutie nawe ni tondu ni ugikinyira ni wagithio ni Nick Mutito mitambo-ini aranjira ngugeithie muno tutazisoma zote hena rugano rwiho na ru ni tugwenda turuhutie ni ukunika DJ Evolve wiraga gukorwa agituikana ni arathirwo ni mubunge wiho gwitwo Babu Owino wiki-ini no ri Babu Owino last week ni akorirwo agitariria kiuga mbeca iria ahuthire na mwanake uyu the DJ ni makiria ma ciringi milioni 50 shoka 56 to 60 reke tuge around that amount million kumwakira nyumba motungata make wakiona ni njamba ya guradirio na kinyagia ni paradise muno mudari umagitanda na nitukiruga ruru wothe no the amaya mothe na haha Babu araririe na arakiuga mbeca iria ahuthirite ri ni ndironire DJ kiaria ari gitanda-ini na arauga ti mubunge wa Murathi riu rugano ri ruonekane rucenjetie kaundu ka mbere ona ungikorwo hana ni ndi mukristiano na hindi ciothe ri nitubundithagio kuhanira no tukirora kesi teno ri despite the situation ile yari holiday di kumenya kana yari emergency kana yari accidental kana yari intentional we ukorwa kirathwo no Mheshimiwa Babu Owino ri ni acokirie akionania goodwill no heri agitikira mahitia ni make na akioya that initiative ya guthie nake na ya gutithania nake kuma hau koguo ngirora hau uguo ri rimureke turoragirire goodwill the good side ongikorwo ni arugire toni angiendire kurwa uguo na kino hoti ucio ri na mechanism cia guitumira ri ni angiaru no mundu uyu ni audire na chance nyingi cia kuruga tondu makirikira bui no ri akire na Kristo niwe koguo ndigwiciria ni akire na ena liwe nene ya gukorwo akiruga ne hau ni huguga uhoro wa goodwill no kaundu kangiri leke justice yoe itake although no menye igoti ni riheanaga akamukanya utuithani kwaria na mediation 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 no igikongo guhiteirie ri twathi na hauja tuiguana ri ni ugucira ni wathira the same case ona Babu Owino na DJ Evolve maybe no makona deal ioja ya igoti ni hari etatuikite open kuri igoti and maybe ni guka itwike open to ndafu ata case iyo tondu ria mbere ni rio DJ Evolve ni ria mbere kuruta wira igoti-ini na ndathikiriria ndafuata procedures icio ari gitanda-ini thibitari no ndafuata cira ucio ri well kwina kaundu karathi na mbere no me bururi uyu it is who has what eu koguo karugano ni gacenjetie kuma gakiambia ri nginya thaa ici ri gacenjetie muno ino ni Kenya na Kenya ri meta maingi who has what who has what tugeterera tukionera gugu justice system itu ri ndiri rakinya gukorwo independent ira twirawo independence ire hetu constitution iri ndiri rakinya gutuonia ndiri ahota kubitumira although not only in the justice system so many independent agencies as a policy analyst I can point at 1 2 3 ukona atiriri
we are not getting ithu ta Kenyans ni turaga nginya gukenerera some of the agencies ile cia independent ile cia gä no ko cikĩngitĩra niĩ ta Mũkenya niĩ ta Wanjikũ nĩ cirathiĩ ũguo cikawĩvu cikaiga ũgakora rĩu thirikari thĩinĩ independent iretwo mena cio rĩ ndĩroneka handũ nĩ karehe threat nene mũno kũrĩ maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ. Okay, John Wateri aranjĩra thengio Ankora agĩkwĩra Anko usalimike sana. Mena 6 Justin aranjĩra ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndona messages ya mũndũ ũngĩ ũretwo Kĩhara Dan wako kwenye mitambo tu live kwetu Facebook YouTube page itu nĩ Muthingi TV na thengio kũrĩ arĩa maranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Mũthoni wa Wambugu Nyarari na asanti sana. Nĩ njũĩ tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ no tũngĩkorwo twarĩtie ũguo tũkĩaga gwetha kĩhonia no nginya tũmenye right now nĩ atĩa tũbatiĩ rĩu gwĩka maria me maitũ twĩke thirikari ĩke maria me mao nĩ atĩa rĩu mũndũ ũcio wĩ hau wa graduate mũndũ ũcio wĩna kothi yake mũndũ ũcio ũkuĩte ngoro ĩtwo ningĩ tũtingiuga gũtirĩ mĩaka ya mawĩra ndũ njethere kei tũkanyue nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka mũndũ gwĩtwo kanyue wa mbere rĩ nĩ gwĩtĩkĩra no waterethire no kamenya gũteretha ti kũgwa na kĩrũya kĩrũ kamenya atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo tikunengerwo na irĩ kanua rĩ itirĩ nda nĩ ikinya mũmero ikauma no ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ no nginya twĩtĩkĩre rĩu harĩa tũrĩ twĩtĩkĩre rĩu rĩ nĩ twarĩkirie cukuru twĩ gũkũ nja mĩeke ya mawĩra nĩ mĩkunde rĩu gũtirĩ twĩke atĩa rĩu no nginya rĩu twa accept harĩa tũrĩ situation ĩrĩa tũrĩ na twĩtĩkĩre kuma hau ũguo rĩ reke ndute igoti rĩakwa ĩ nyingĩra bũrũri-inĩ ta arũme arĩa angĩ nyingĩra bũrũri ta atumia arĩa angĩ ndĩcererie no tume rĩu haha mentality ĩno yaku atĩrĩrĩ no nginya thiĩ obici ngandĩkwo tume gũkũ nja kwĩna opportunities nyingĩ mũno rĩu ũthiĩ ũkagũra wambie nginya kanini ũguo kahora mahĩtia nĩ gũikara ũguo wetereire hau nĩho ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũrathiĩ tondũ waikara ũguo wetereire rĩ hĩndĩ ya maũndũ makanyitana rĩ ucio njohi-inĩ ucio na kũu bangi-inĩ ũgekora rĩu nĩaingĩrĩire maũndũ ũgekora mũndũ ũrarĩ mwega wĩcemania nake Mũthoni rĩ ũreyũria ũyũ nĩ kĩobe ma ũyũ nĩ kĩobe ũrĩa ndoĩ nona meanangire na njohi na tondũ tũtirenda kwĩĩtĩkĩra kaũndũ ka kerĩ twakorwo tũrĩ agũta mũno tondũ tũreretwo na mabuku kuma harĩ ũrerwo thoma no kĩboko hwainĩ mwana thoma secondary mĩaka ĩna ona wathi holiday rĩ aciari matirenda nginya mwana ahuhi holiday ũkandĩkĩrwo mwarimũ holiday mũthenya tinda cukuru twĩtĩkĩre kwĩtũma twehe maũndũ maya gweterera atĩ no nginya wandĩkwo no thĩna rĩu nĩ tũraga kĩrĩa nĩ tũraga ideas tũkaga maũndũ maingĩ na nginya ũgekora rĩu nĩ tũteire mwerekera ingĩrora rĩu ta tũkĩrĩkĩrĩria tũtirĩ na mathati maingĩ tũkĩrĩkĩrĩria kĩngwete kaũndũ kamwe ta thaa ici thirikari nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo AGPO access to government procurement opportunities no rĩu tũtiũĩ arũthi aingĩ matiramenya no ũgekora atĩrĩrĩ chances ciĩkuo tondũ mĩrĩ yothe ya thirikari ĩkĩ-advertise tender nĩ kũrĩ percentage ĩrĩa ya youth and people with disability no rĩu ũrakora tender ciothe cia apply rĩ gũtirĩ mũyuthi ona ũmwe nona no nginya rĩu na ithuĩ twĩtũme tũmenye kwĩna information ĩyo rĩ twĩrutĩre na ithuĩ tũthiĩ tũgacaria information ĩyo mbere ya thirikari ĩcirĩtie gũtũrehera rĩ twĩtũme. We have smartphone. Information is all over. Media ine ĩkũndũ guothe. Rĩu nĩ no nginya twĩtũme. Ni lazima kujituma. Lazima tujitume. Sisi wenyewe kama wanarika. Thengio mũno. No thome message ciaku igĩrĩ harĩ arĩa maragĩkwandĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia oro hamwe na ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha na niĩ thutha ũcio ngorwo ngĩũka kũmwĩrĩra Mizizi Africa Homes Limited kĩrĩa marakũnengera kũrĩa mwena wa Malindi amu mena maũndũ mega mũno kũu mwena wa Malindi tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kĩhombe. Ndĩrona gũkũ hena mũndũ wetwo Michael Karanja nĩ arabuga show nĩ njega mũno hena mũrĩithi wa Gĩkandi hena mũndũ mũthuri ũyũ nye mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũtito wa Njoroge tu gaitũ
ata ndirigata nyumaga ikuhi getagwo Lucy wandia kanjira getiundi muno kanjira kuithia muno ni ndageithika asante sana yes thengio muno ni kunyitanira nawe wagicoka kurio geithani riu ina iro kuria macinani tha ici ri amia no nginya riu witume muthuri gutuika ukikara utarona mbere ri ria mwisho ni ukorira niguo riu ni ndirio guko Nairobi no to ukiururia mea athundu wetagwo twi bombwiri no nginya witume ugeri ningiro akirarire ndigetha nakuo muciĩ kũnunga gĩtũngũrũ no nginya gũkĩnunga gĩtũngũrũ asante no matter the situation thengio mũno ndakena kũnyitanĩra hamwe nawe ndĩrerwo ngũgeithie kũrĩa mũthoni wa mbũgũ Nyarari ndĩrerwo ngũgeithie mũno makĩria nĩ Nick Mutito asante sana Shex Gaziro thengio mũno makĩria nĩ messages cianyu tũgacokia ngatho mũno niĩ njĩtĩkĩrie ndĩmũmenyithie Mrs. Mena kĩna nĩ tũuga nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe wagĩthiĩ ũgĩthereme maũndũ-inĩ maku mothe no tũgwethana nawe no tũtanarĩkia rĩ ndingĩakũgeithia family nĩ ngũriganĩirwo ngeithia wa thakayo ayo kũrĩa Thangathĩ nĩwe mami ngeithia sister ciakwa ciothe kũrĩa cirĩ na brothers ciakwa na andũ othe a mũkũrũ-inĩ arĩa tũitirithanagia kũu ndiagaga mũno in fact na weekend ngũkorwo kũu tondũ no mĩano nginya tũgaikara tũkĩroraga na mũciĩ nĩguo thengio Kĩahũngũ kũrĩa Kĩahũngũ asante sana thengio nĩ harĩ handũ njĩtagwo hetagwo kĩa ngoma rĩu rũthiĩta kĩa ngoma wetagwo atĩa tũtonire ngoma nĩ ciraingĩha mũno nginya cukuru tũkĩmĩcenjia tũkĩmĩta mũkũrũ-inĩ boy nĩndetagwo kĩa ngoma rĩ gahana ngoma nĩtũtũiria tũninia ngoru na andũ anyway twakena kũnyitanĩra nawe asante thengio mũno arĩa othe mwatwĩrorera na messages mwagĩtũma reke tũrore Mrs. Africa Homes Limited ĩno nĩ kambuni ĩrakũra na ihinda inene mũno makĩria director nĩ award winning director kana CEO hakinya nĩ ũkinyanĩria wĩgiĩ nyũmba iria cia raithi bũrũri-inĩ wa Kenya amu magwakagĩra nyũmba na nĩ makĩrĩ cio tayari marĩkĩtie gũkorwo magĩaka iria we ũngĩgũrĩra koguo angĩkorwo wĩna mũgũnda waku hau no makorwo magĩgwakĩra nyũmba o ya ĩrĩa yothe ũngĩenda mũigana wayo nyũmba ya kĩrĩu design ciothe na Mrs. Africans Homes Limited rĩu nĩ marakũrehera mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi ĩretwo bustani ya Mrs. mwena wa Malindi na mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ kwega mũno makĩria ũkuhĩrĩirie Malindi town nĩ kũndũ kwĩna beach nĩ wakĩona Mombasa na atalii na maũndũ macio mothe ma gwĩkenia na ningĩ ũkuhĩrĩirie international hotels Mombasa nĩ tũgĩkũĩ na mĩkawa mĩthaka mĩega mũno ya atalii local and international tourists ĩkuhĩrĩirie kũu guothe mĩkawa mĩega ningĩ nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie airport koguo no ũkorwo ũgĩthiĩ na gatege gaku gwa Malindi ka na nĩgetha ũgakorwo ũgĩkinya kũrĩa we ũgũkorwo ũkĩgũrĩra mũgũnda ũcio ningĩ nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie mathukuru both private and public schools na ningĩ mũgũnda ũyũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ na motungata mothe ma mũingĩ ũguo ngiuga nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie mathibitarĩ rũga gũkuhĩrĩirie mataũni-inĩ ningĩ nĩ ndĩrakĩona mũgũnda ũyũ no ũhũthĩre na commercial no ũkorwo ũgĩaka nyũmba cia gũkomborithia no ũkorwo ũgĩaka matuka no ũkorwo ũgĩaka na njĩra ĩrĩa yothe we ũngĩenda na nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri amu nĩ gũkĩrĩ na police stations oro hamwe na police post mwena ũcio na AP yothe nĩ kũndũ kũgitĩrĩtwo wega nĩ mũgũnda mũnoru no ũrĩme irio ciothe matunda irio cia mbembe waru na mboco na ningĩ nĩ kũndũ kũirige kwĩna perimeter fence ĩrĩa rigicĩirie mũgũnda ũyũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ gũtobore maĩ koguo kwĩna borehole ona ningĩ nĩ gũkĩrĩ na ndemu iria cikĩrĩ man made koguo ũkagacĩrithia ũrĩmi koguo nĩ kũndũ kwega ũngĩthiĩ kũrĩma na mũgũnda ũyũ Malindi wa Malindi Mrs. Africa Homes Limited marakũrehera 8 an acre this is 50 by 100 magakwenderia na ciringi 99,000 you can imagine 99,000 only ona citihutĩtie ngiri igana nĩ ũracokerio 1,000 ũgakorwo ũkĩgwatĩra ya acre kuma mwena ũcio na mũtaratara wa kũrĩha no ũkĩrĩhe mbeca baribari hau nĩho ũrerwo nĩ 99 no ũrĩhe kahora kahora haha nĩ harĩa ũraigĩrĩra the 50% mbeca ici nuthu 44.5 kana 45 ici ingĩ nĩ ũraheo mweke wa gũkĩrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6 Mrs. Africa Homes Limited arĩa magĩkiuga nĩ together building a solid foundation nĩ marauga nĩ matwaranaga mwena wa Malindi na nĩgetha mũgakorwo mũgĩkĩonio mũgũnda ũyũ koguo no mũgĩthiĩ na mũgĩthiĩ no mũgĩthiĩ na ndege na nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩkĩonio mũgũnda ũyũ namba ĩyo ya thimũ mena landline na namba ya WhatsApp nĩyo ĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku nĩ 020 7902 020 2015 na ningĩ no ũkĩaranĩrie no kũhĩtũkĩra 0742 112 215
no methe website yao ndungimaga very active nyumba iria ndakiuga makete iria maraka migunda eno yothe ithini wa website yao at www.miziziafricahomes.co. Ninge no ukimiandikira email at info@miziziafricahomes.com. Facebook metaga Mizizi Africa Homes Limited aria niyo njorua cia waki wa manyumba na riu mena mugunda stani ya Mizizi kuria mwena wa Malindi. Riu ni ndagika igire turuge ithaa ria thaa ithatu na nigetha ngoro ngicokereria tabarira ya igagurira muthenya wa muthi ari free up Friday. Muthenya wa muthi ni feels good Friday tukinikiriria kiumia na niguko ngicokereria nie njitagwo muthoni wa Bugunyarari arandia nanie tabarira ndiri irarika irehanda wega kana iririka tukirikiriria wega ithaa ria thaa inya. Ririkana ndina CEO director wa kuma kuria Elgon Towers Construction anao no aki amanyumba njorua anao makaga makari innovate manyumba na ntuko tukinyitanira nake ikireka riu ringi kana tukimurikia horo wigi affordable housing agenda na makirio ya magikaga marita kambuni ya Elgon Towers. Koguo thutha kaida gatari kuraihu macio mothe mari thiini wa gikabu kia igaguriro na ni ngatho muno mundu gwitwo Kihombe wagikinya kurio kigeithanie. Asante sana na ndakena muno ndacokia ngatho muno. Thank you nundu wa kunita wendi guku. Asante asante ukigeithie mbeu njethi muno na mugithie na mbere kujituma. No nginya twitume. Thank you atiri undu ungi no nginya twitume. Asante twambe tuikirie. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona mangioka no ndimatemange ona thirikari ikirire. Nyitanagira nanie your lady wa itherero wa Njoroge thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Ari twajitagwo John Kamugaro Muya njereirwo gukia andu mutagarira wa migunda na mafama kimona giki tu nakio ha gitagwo Jeff kijitaga niko kihure athimu muthenya ungi kijira ni gia cida ni ikangitie roto kijira ni acida mbeca ngimurio gwika atia na mbeca icio kijira ni akuongerera mazao mugunda-ini wake. Ni ndingira andu mathie na mbere na guraka roto na aria matetikagia this is something real and true. Ni uhoro wa ma na ndetikia. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngefidine muremi muramati. Ngefidike kikere kwa ukara mithi kana wakana thaa inyanya. Ugakoragwo na nie niguo kubundithie maingi. Uhoro wa uremi wa irio uri okuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega uri okuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na uremi ukurehere mbeca. Tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki muremi muramati. Infinity Park ni imwe ya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega ceceni ya borithi
thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia ũwega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagĩkorwo tũgĩingĩra ikereka rĩngĩ na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩrio toguo ndakwĩra. Nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩthoma maũndũ merĩ mainĩ na mĩtaratara hakinya nĩ waki wa nyũmba. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrauga affordable housing, thirikari yo yenyewe nĩ yonete bata wa andũ makorwo na ũikaro, na nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria. No mwakĩre wa nyũmba ici rĩ, nĩ kũrĩ marakĩaka kũhĩtũkĩra thirikari, no nĩ gũkĩrĩ na private developers arĩa nĩ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tondũ niĩ nĩ gũkĩrĩ ũrĩa ingĩenda nyũmba yakwa ngorwo ngĩakĩrwo. Nĩ kũrĩ contractors na nĩ kũrĩ constructors kana arĩa magĩakaga nyũmba ici, na nĩkĩo tũgĩethanĩte na njorua ĩmwe hakinya nĩ waki wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ti ũngĩ nĩ Joseph Muthama, rungu rwa kambuni yake ya Elgon Towers Construction na arĩa magĩakaga manyũmba. Na nĩ tũkĩrĩ na ciũria nyingĩ, koguo ici ciũria nĩ tũgũkorwo tũgĩciũria tũgĩthiaga na mbere. Our WhatsApp number nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku, aranĩria nani kũhĩtũkĩra Mũthoni wa Mbogo Nyarari, ona kana page itũ ĩrĩa tabarĩra ĩno live at Muthingi TV, our Facebook official page. Karibu sana, tũgĩtwarane hamwe na inyuĩ, na karibu sana director nĩ gũtũrĩra kanya. Thengiũ mũno. Nĩ twĩrĩga gũkorwo nawe, na harĩ ciũria nyingĩ mũno ndoririo, na harĩ mũndũ I remember harĩ mũndũ akĩnjĩria kwa njari girigiri, nĩ ndonire nyandĩkĩire message akiuga twakorwo twĩ gatagatĩ-inĩ na no akĩende kũmenya maingĩ, koguo nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kwambĩrĩria kuma harĩa mũcoro wa nyũmba ĩno kinya kũrĩkĩrĩria, na kumana na gĩtugĩ gĩkĩ kĩa affordable housing. Koguo wĩ karibu sana. Asante sana. Nĩguo geithia mwĩroreri twambĩrĩrie. Mwĩroreri ndakũgeithia na karibu kwa show ĩno. Tũkũdiscuss maũndũ maingĩ megiĩ waki wa nyũmba, na nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ mũno, na tũgũkenanĩra twĩ hamwe. Asante sana. Tukigua ũhoro wĩgiĩ construction, nĩ tuge niĩ ndĩna idea, arabu idea ya ũrĩa nyũmba yakwa ingĩenda gũkorwo ĩhana. Rĩngĩ ndĩenda ĩhane ta ya Muthama, na rĩu nĩ ndoka thĩinĩ wa kambuni yanyu, mũnjoyaga atĩa rĩu kuma hau, na harĩa mũndũ ũngĩ ndarĩ na idea totally, andũ aya mũmatwĩtaga atĩa rĩrĩa moka wabici-inĩ? First of all rĩ, mĩario ya mbere tuge na client rĩ, atwĩraga nĩ enda gwaka nyũmba ĩhana ũna. Kwĩna mũndũ ũrenda gwaka nyũmba ya gũikara, residential house, na residential house nona ina maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ ũrenda kanyũmba kanini, kanyũmba kanene kidogo, nĩ kũrĩ ũrenda nyũmba nene piũ. Kĩoguo no tuge client nĩwe tũheaga idea kĩrĩa arenda gwaka. Nĩ kũrĩ ũngĩ ugaga arenda gwaka rentals, kũrĩ ũngĩ ũrenda kuga arenda gwaka mũkawa, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrenda gwaka garage. So maũndũ macio mothe rĩ, it is all about construction, tondũ nĩ gũgĩaka. Rĩu rĩ, twathikĩrĩria idea rĩ, na twathikĩrĩria atwĩra plot yakwa ĩhana ũna, mũgũnda wakwa ũhana ũna. Rĩu the next step rĩ nĩ kũmũ-advise how to go about it. So from there nĩ tũthiaga site visit. Tukona mũgũnda wa client kana nĩ plot,
whatever arenda gwaka kuma hau ri kiria egutwiraga ni arenda gwaka ri then tukamu advise how to go about it. Yeah. So ne tugede na 50 by 100 50 by 100 plot. No ndire na idea the moment amura ndina uria ndirenda gwaka nyumba ni ndiona rough idea family yakwa ni andu 5 riu kuma hau ni ukunjira family ya andu 5 muthoni kiria gikwagirire ni nyumba igano kamugunda gaku kaigano mwakire urabatara kuhano macio ni maundu maria riu mukundari macio ni maundu maria tuku advice na ringi okonita plot yoga 50 by 100 yes positioning ya nyumba haria kwagiu ni gwako nigetha ukorwo na indo ta parking ukorwo na laundry area ukorwo na handu ha kuhuruka riu kigwa ni survey site survey riu tukagutariria uria othe ungihaka na uria ungiambiriria uguo tugaitothiete uguo that is the first step. Okay. Na ndirona ni hari na ruhonge ruria rukorwo rukimurugamira rwitagwo NCA the National Construction Authority na rurugurwa Ministry of Lands kana housing urban development housing that ministry na ruhonge ruru rukoragwo rukimu govern if riri rikori kimu govern atia reke tuge murutithanagia wira atia naruo. Okay. Riu netu gukinyetia ati nitwakinya site nituguka nituona plot yes tu advise client uria egwaka riu kuma hau we go to the design stage tukamucorera nyumba kuringana na uria arenda na tukamu advise kuringana na uria agirire ni guikara so whichever of a house we rate be a masonite ni nyumba ya ngorofa ni a plot of 50 by 100 na bungalow ni nyumba ile tari na ngorofa riu maundu macio mothe riu kuma hau ri twacora design ri ni tutwaraga wa county council riu kuringana na kuria wira ucio ra plot yo ri ni ukoragwo na the relevant county council authority if it is Kiambu tukona Kiambu tugithi Muranga tukienda Kirinyaga kuria mwako ucio rahandika kuria in that area ri tukona county council so we take those drawings to approvals there na wadu wa city council magathi magacirora kana ni icoretwo uria kwagirire maundu macio mothe na documentations tondu mundu agiuka gwakari ni hakona documentation iko cikiendekana thiini wa migunda na iria county council metagia kuri indo ta clearance certificate ni kuri indo cietagwo survey map ni kuri search certificate ni mamba korora kana mugunda ucio kana plot iyo ri ni riheirwo kindu gitagwo land rates kiguo ni gukoragwo na land rates clearance certificate ukaba make sure ndicio ciothe ni riheirwo arafu na mwaka uria twacora ri ni relevant na kuringana na standards ya county council kuma hau ri after county council marikia ko approve ri now we go at a national level which is NCA. NCA is based at national level. It is countrywide, but county council it's according to kuria wira ucio raritirwo. NCA they are the climax. After approval ya county council NCA ni all the final. Ni all the final na mahena kindu gitagwo construction permit. Because this design and construction has met all the relevant pre-qualifications. Riu maundu macio mothe riu NCA ni final. So after you get marekira kirore uria county council ikire. Exactly. Marekira kirore. Na thini wa NCA ri na supervision iria tuko which are mandated from our side. Like now konita building iri ni aguno kona supervising engineer on our side. Tuna supervising architect, tuna supervising mechanical engineer. Riu acio othe they are mandated nigetha makaroraga construction iyo rirathi na mbere kana nirathie wega na in case kugikagia na thina engineer ucio ni agatuika accountable tondu niwe wacorire nyumba eno na niwe wa supervise nyumba eno. Architect ni akwa accountable gako kwina thina nikio makoragwo
manyitĩtwo mĩgwate. Okay, thank you. Ũkĩte wega mũno na tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo. Yes. Enju tũrĩcoka rĩu nĩ twarĩhĩtũkio nĩ watho gũkorwo tũgĩaka. Rĩu thĩinĩ wa marũa mayo ratũa no nginya mwaki akorwo namo. Rĩu haturauga nĩ Ego Towers Construction. Nĩ tuge nĩ twahĩtũkio. Twatũpũzire hau. Arĩa wonaga rĩngĩ nĩ kũrĩ mĩako ta rĩu nĩ gũkoretwo na nyũmba recently ĩragwĩte kũrĩa Mũrang'arĩ. Maita marĩa maingĩ mahĩtia makoragwo ha. Rĩrĩa tũigua nyũmba nĩ ya momoka. Rĩngĩ ũkaigua county government gũtirarĩ na marũa, rĩngĩ mwakĩre ndũrarĩ mwega. Mahĩtia marĩa maingĩ makoragwo ha. Mahĩtia nĩ mahanĩkaga through gũtũmĩra shortcut na kwaga kũrũmĩrĩra watho na kĩndũ gĩtagwo maybe bribery if I can call it. Tondũ no ũkorwo he mũndũ wathire akĩheo mbeca fulani ngĩrwo tiga reke tuya Mwangi. Mwako ndũrĩ na marũa no kwĩna bribery rĩngĩ gĩthiĩte na mbere. Ũgakora mwako nĩ ũrakwo no ndũhĩtũkĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire. No nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga building collapse. Kĩguo nĩkĩo tauga atĩrĩ nĩkĩo kwĩraga nĩ hagũ no kona supervising architect na supervising engineer. Nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ ciuma iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo rĩ akamĩkaga sure nĩ ciekĩrwo na akaheana authority in writing atĩ mwako ũyũ kũringana na harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ ũrathiĩ wega. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo NEMA, National Environmental Management Authority. So NEMA rĩ nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka mambe marore atĩrĩrĩ mwako ũyũ haha ũrenda gwakwo rĩ ground ĩyo ĩhana atĩa. Makaheka inspection kana ground ĩyo nĩ njega ya gwakwo. Rĩu ĩno nĩ ya environment. So na ĩno environment nĩgetha tũkinye NCA rĩ rĩu tũkorwo tũhĩtũkĩire maũndũ macio mothe. So NCA ĩkaga summary. Nĩkĩo irabu irahingwo residential tondũ wa inegene. Exactly. Rĩu NEMA rĩ nĩ controlaga even the construction what you should build at a certain place. Okorwo nĩ irabu icio rauga rĩ nĩ moĩ harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo itigakwo mĩciĩ-inĩ ya andũ. Okorwo nĩ ta buildings rĩ okorwo kwĩna rĩngĩ specification iria mangĩheana. Haha naho ndanaigua rĩngĩ na nĩ ndĩkwĩciria ndĩrathikagĩrĩria tũvideo tũmwe waragia kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Elgon Towers. Nũgire ũhoro wĩgiĩ ndikĩka nĩ 6 meters kuma barabara-inĩ harĩ kaũndũ ũtaragĩria ũkauga na kau nĩ ngwendaga mũno tũthathaũrĩre ũgĩaka nyũmba harĩ mita iria ũbatiĩ karĩ ka allowance keho. Rĩu rĩ thĩinĩ wa specifications ya county council approvals makorwo maheanĩte ũguo makauga in your plot ena bara hau mbere nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtiga 4 meters not 6 meters is 4 meters nicio makorwo maspecified. Kĩguo kuma barabara harĩa ikinyĩte rĩ building offset. Arafu nĩ makorwo maheanĩte special nyingĩ cia like bedrooms ũgĩthiĩ gwaka kũu okorwo nĩ rentals kana anything rĩ bedroom nayo ndĩgakorwo less than 2 meters from the wall. Okorwo rũthingo rwĩ harĩa rĩ ndũgathiĩ wakĩte bedroom wĩ hau ũguo maybe nĩ ũndũ wa security risk mũndũ no oke agũkore bedroom no nĩ specification iria cikoragwo ho. Arafu nĩ korwo na specification ingĩ ndũgake more than 75% of the plot. Wĩtigĩrie wĩtige area nĩ ũndũ wa kĩndũ ta natural lighting na ningĩ ndũkarehe a lot of congestion. So nĩ hakoragwo na those specifications na nĩcio iroragwo thĩinĩ wa approvals at city council level. Koguo nĩ ta kuga ona ithuĩ ta ithuĩ media tũkorwo media law and ethics kana code of ethics. Icio nĩ ta ethics cia construction. Haya, what are some of the things that inaweza fanya drawing ikose kupitishwa na county government? That's a good question. Nĩ gũkorwo ĩtahĩtũkĩtie specifications icio tondũ angĩkorwo wakĩte more than ũcoretwo more than 75% then it is condemned. Ũngĩaga gũtigia setbacks icio it is condemned. No gũkorwo ningĩ kwĩna zoned development. Nĩ ũrona kũndũ ta Karen it's a zone development ndũngĩaka apartments. Nĩ ũgora kũndũ kũngĩ rĩngĩ tarĩu ta area cia Embakasi rĩ nyũmba itikaraihio mũno tondũ kwĩna ndege ciraikũrũka. Ũguo o kũndũ rĩ nĩ kũrĩ tũmawatho twaguo. Rĩu wakorwo ndũramĩti mawatho macio rĩ then the drawing will be condemned.
oko ni ta drawings ici cia shule ya Karen ni niki gitumaga at least ya bakasi ni wagitwira ni ndege na ki tigati iguru Karen ni niki maybe it's an area set for adufurani it's an area by itself not ori ari ukoraga oko ni ta githora ire you see kwena apartment they are around now you go to Karen you go to Runda you not meet those so it's like nikiria ni zo ya county council iruko ko mako mategete no iruko ko ndonigi ko kora kwirito ino ni area damu ino ni area jaga ya mikawa yes this is a good area for farming and so on and so on and so forth yeah thegio muno ni jeni tuguka tukimurikaga o tukinyitie ugo tukinyitie tukumurika entire maria ni wathie wina idea kana nduri na idea ni wanyitwo guoko ni constructor in which riu haha twina mundu gwitwo Joseph Muthama wa Elgon Towers na turenda tutigirire nioka kinya mucoro-ini ni tuma mucoro-ini ni twathie twaka kinyagia guikara haria mucii ni tondu uikaro ni uroneka wina bata muno thirikari yo ni yonete hari bata wa gukona affordable housing na nigetha tukire kana menye nyumba iria muragia kana affordable kana ni mwiroreri we mwenyewe agukorwo ringi muhuko wake uria arathanduka uragwo ithwe kuringana hari ungikinyira ndu tugukinyite thiini wa design okay so we go on from the design now to assume everything has been verified to the NCA once you go to the site it will be a signboard now signboard here ikoragwo ikiritwo o mwako ina gate-ini so that anybody can see akona atiriri nyumba ino irakwo this is a proposed housing development these are proposed apartments these are proposed hotel igacokwo ikandikwo the team ira involved na wira ucio ni kuona ritwa engineer so and so and registration number engineer architect registration number contractor registration number county council approval registration number NCA approval registration number such that anybody on agukare agerie aide ko verification ni kuona there is a supervising team of the project do signboard ni how for both residential na commercial in the construction no ginya koro ni aguro that the signboard should be there haya asante letoma how do billboard ni Neo billboard, that is the billboard. Yeah. Neo ina details visible to the public. Mohoro Hwa-Ini billboard ni tukwambia gwaka immediately. We are good to go. When you get to marwa mothe, we have construction permit, the drawings are approved and everything. Netwambiriria gwaka. Riu ndenda gugutaria about steps ya gwaka yes how do you turi ni twamba twarikania na uhoro wigi maratathi maya mothe na approvals ni turi ahe rutha turu tugiaka haya na process yo ni guteki hinda tuge ndenda kwambia mwaka July maundu ma ni gwika na wiki igiri no icio process yo ni koragwo tedious ni kĩondo ingi mare mogo ni kumirumirira no ni ko tedious but it is worth tondu kila kindu no nginya gikirorwo na mutarata uria wagiriire so it's around 1 month to do all this. Okay. Mweri ni wathira riu. Ni tuke riu twina Elgon construction. Now you are on site. Really no specific okay kulikana na mwako uri urakwo ri ukoragwo na details ya mwako ucio. If it is like tuge ni apartments kana high rise buildings I know ni ugereire na questions uko na dumeje ta mahiga makaikuru kana kuri kupio na no iko na higai really it depends like nyumba yo ni a very heavy building so ni had a very strong foundation irenda muthiki munene na irenda cuma nyingi muno na no onete uguo ndugeta na riri na TV no itu ri muthingi muthingi itu twajete kwanja na muthingi ni by foundation by the way riu ri kuringana specifications ire nonaga kundu kuguo ni cuma cikiritwo nyingi ginyoka but that is the way to build that construction. Koroga kona ikoroga nyingi muno rare kona marori. So that is a different kind of a construction. Kwina miako igi like to get like just a bungalow kwa nyumba kanini.
ndikunidi kwenja macuma macio mothe ma foundation macio mothe no kwenja mitaro twikire cuma tukoroge babigo kama higa twithiete uguo. So that is a bungalow. We have a maisonette. A maisonette nayo ri ni tondu ni rabata like one floor nikona some cuma ni tukona column bases tukona cuma itugaitu uguo. So every construction on its own. No talk get a warehouse nayo ri na reda all like taruko igicitagwo framed construction. Ukakora no koroga twekira macuma-ini na nyumba twamiaka tuthiete uguo tutakwamba gwaka mahiga gocoka ukona ni mahiga ni moka mekirwo baadaye. Uguo kiguo details cia gwaka ri they are unique according to where you are building. Na kuingi ciakagwo kundu kuragwo na swamp. Riu kuna kuoteka kindu gitagwo suspended building. Uguo ni kuga suspended building imaanishaga atiriri ni twekira columns. Nona kugwe na swamp no nginya column yume kuria thi higa-ini. Ni kinyamo kigithiuru ki pila. One pila ya a column pila ino na cuma. Ciambe cikuruke na kuria thi cikuruka ri coke guku iguru ri tondu kwina swamp ri tucurie nyumba iguru twekire slab is suspended. Kuguo ko kwi holo nyumba igakiambiriria from suspended slab. Tondu higa no ririthukio ni mai eventually ni mwaga na kipira kana na cuma no riu kuingi nacio cikagwo atiriri kwitha tago cotton area soil riu kuna ku excavate cotton iyo yothe tondu cotton ni ukagia nyumba ungiaka nyumba ena cotton ri you regret tondu iku develop so many cracks. So all that cotton tumirutaga yothe tukamite twamiruta yothe twamite ri riu tukambi gwaka kuma the hard base level riu kuma hau kiria twikaga vacuum ino twaruta cotton ri tumihuragia na mahiga hard course tukaihuria na mahiga tuka compact tugaituthiete uguo na ndanona ni tamu cenjanagia kinya tiri ndanona kundu ringi tiri ni torarutwo kundu gitwaragwo kundu kungi. Riu ono cotton ri ni guteo wetagwo tondu it is not good for construction. No kindu ta red soil tuge like an example of Karen on a black cotton soil. No tuge ni gidi gwaka kuri gwatiri ucio thiende ute but maybe nigga fatara red soil maybe the data kuhanda mahua data wikara landscaping I need that soil kugo nikiuga nuracenjania tiri ni joina tiri that down there at the same time I'm importing some soil riu tiri ucio naguo nona riu ku cotton ire ndo hata kuhanda mahua kana na nyeki naki riu nikio mundu go import tiri wa red soil ndio urehe guku. Haya kiuria kiti gitugithie na mbere ni nyonaga riria kurako construction hari the building ino ihubiritwo na kineti ringi kia blue kana green kuri ingi itahubiritwo ingi irigiceirio na mabati itumia maundu mau ikoiriki. One of the rules of construction ni ati ni waguru secure construction site tondu it's a working site na twenda kurehe public ri twenda kuma affect na wira ucio raruta. So one of the rules ni ku secure the area wiriga na mabati. Wiriga na mabati ri kineti kiurauga ri it happens on high rise buildings. Riu ni kuonania for example ni town nyumba ino ni rakona ni gatagati wa town itinde kiri kuri iguru kwina mithanga iragwa kwina micumari iragwa. So icio ri we secure the public from any danger in construction. So iyo ni a safety net. Ni akugiriria ni akugiriria giko kiume na nja ini foreign object digoke na kuja gwe public. Na mabati na mo ni makoiriga haha thi nigetha area ikorwo secured. Reke njurie kiuria kiu kingi tugithiaga na mbere
giki nakio kiuga atiriri niki kidecidaga area iria ni commercial na residential ni wako watwira kuri ya zoned no ri hatu kumenya tondu ni guthie ringi ugakiona we ni wagiakire kanyumba na kari kabangaro no ri ugithie ko kiambatiririo manyumba o yothe ureka ka ni nyeni urakera uthie mundu tarona uri ureka no we ugithie hau eciragia ni residential no ri ugakora ni hakirwo manyumba kwina ma supermarket makurigiceirie ni kuri watho ukanagia no ndu ucio basically teneri mundu na plot yake ri iko huru kujenga no wake nyumba yaku ya guikara but that area itagwo mixed development no ende gwaka nyumba yaku ya guikara na no gwako commercial buildings na commercial buildings koragwo ci hakuhi na barabara really wathi kona ringi most of them they are around the road so that is about the planning planning of the county council you make it the planning kiguo nikio tugaga tariu for example no githie kwi real estate city unaga gwi kundu gutengetwo kerwa hapa ni supermarket hapa ni playground hapa ni swimming pool so that is all about planning yeah. Haya, thenge nituguthie na mbere nitucokio haria tukiuma riu twina Elgon na twenda gwakirwo nyumba na tukiingira hau nigurehe kiuria kiu kingi thutha-ini to ndirageria riu ku imagine ndirakirwo riu ni loko fundi na ndirakirwo haha ni constructor construction company kana contractor uria ni professional turore some of the benefits tondu kuyamo makio no marigiriyo gakeno kurio mathina na turore mawega na mauru ma maundu macio mothe no ni tucoke haria design ni na riu ni twambia kurora maundu macio mothe wako watwira bedroom kuma perimeter wall ni na maundu macio mothe basically all constructions should be done by a contractor because they have all the documentation, they are qualified to do the work really using a local fundi sometimes it's not good tondu koraga tondu dino wa construction rules iri kwiritwo ati a foreman or somebody who is overseeing the construction should have been verified by NCA kiguo na foreman ire rogamirire project iyo ri naguo no koro verified ni NCA aya foreman ona kani yeah in fact ni koragwo na maundu macio kiguo they have ena kiru ni kugena irwa ena marwa ena marwa ni twikite vetted na konekana no hote kurugamirira mwako so benefits of constructing with a contractor ni atiriri mwako ucio wina management njega because a contractor akona all the relevant fundis all the relevant technicians like in our company tunadwa cio no wathikagiria to videos foreman hawa kiuga tuko na mafundi wa aina yote so when it comes to plumber we involve a plumber when it comes to electrician we involve an electrician when we come to roofing tuko na all the experts we have categorized tondu fundi uria kaganiriri aigwa ni horo wigie miferethi ri no wenda ku fixa ri mbeca icio yeah true na makioro no yo renda ni maite macio ni mathia makahanika uguo tondu agimaugaga ati fundi is cheap but tugaga cheap is expensive riu wathi gwakirwo ni fundi ri ugukora ndari no menyo ndari no menyo wa kumenya miferethi haria gerete thitima irenda atia everything ikukoraga most of the construction they are failing because ndio wako ya gutumira the right technicians and then contractors are not expensive tondu andu ingi makoretwo na notion atiri contractor will charge a lot of money no we are the best tondu ariri we know how the best materials at a cheap price so when a customer walks ati kugura mahigari atauzua bei kali yeah because they don't know matiramenya nona ithi turatumika tondu ariri tukona all the knowledge required for that in a background and then our services are very fast tondu tariu me sitting in an office I want to conduct 5 sites you can be able to deliver materials to all the sites because
tuko na program. We have the suppliers. We have the relevant food to go. Wagothie kuruta wira ucio. So I can be able to conduct them. Kiugo mwako itu ni thia na ihenya muno. Na nurikaga na ihenya na nurikaga wega. And then we give guarantees. Akoro wira no thio corona any problem, we are there to cover it. So we ensure the guarantee, and then naru expertise tu nayo nyingi muno. Kiugo ni hinya muno ko make mistakes. Tondu ni turamenya niki what is required. Nema na nema hanga hau ha time tondu ni nyonaga mafundi maingi hari kinya handu mwaka ugagikwa marira huthira loko fundi. No inyo githe tundiroka ni ndoka Elgon tukaagri tukauga ihinda by ni tuge ndoka ndakura ni by next year kinya July mwaka to uyu mwaka next year ihinda tariri turaruga July gakona nyumba ndetire upon you work na ni tukwaki na program. In fact yona taruge to he nyumba like a bungalow tugwakire ri in 2 months ugokorwo ikara ku 2 months 2 months urionaga nyumba no irakona ihenya atia. So we are efficient ni ndo ukote na maudu mothe in place. Okay. We are set. Na riu haha ni ndoka na ni wega ni kurehe undu ucio na ndirenda bungalow ino within 2 months. Niye murihire ni ndimune ciothe murikie kana kuri na faces tu. Tugaga atiriri pay by installments. Nigetha ukona wira kuri urathi na mbere. Riu kiugo ri ndagite hindi wengi. Tika kindu gitagwo bills of quantities. BOQ. Oh yes. BOQ maanisha bills of quantities or stroke quotation. Riu twaguthondekera quotation ri ikona all the description from foundation, slab casting, walling, roofing, finishes, and all that. Interior. Kiugo tukoragwo na a payment program. Tugakuhe payment program. Tukauga like now in 1 week you'll be paying 500,000. The next week you pay this, the next kiugo ni thondeka kindu gitagwo payment schedule. Na ke client yako now, so I'm committing myself this week at 200,000, 300,000 Nego na ni radaririe kanyoni in the bills of quantity ni radaririe koga wiki na utwe gwikira mirango wa bedroom. Yo na tumitaga works program. Works program muri nikumanisha atiriri in the first 2 days we are done with kwa jamitaro. The next 3 days ni twambiriria waka mahiga. The next 2 days ni twakoroga slab. The next 5 days ni twaka mahiga mothe. The next 4 days ni twambiriria roofing. Tugaituthiete uguo. So that is kila tuika work progression. Work projection. Like now there's a building we are doing some renovation there in Gatundu. Okay. Na ni tutaririe client tukamwira uria kurathie na ni arahota kufollow akona ni makurathie ugo na stages. Where are site ni? Ario site ni. Ario ku tondu ni nyumba yake ra renovate. Riu no ni tukumuhe timeline. Ini. Nigetha kahota kumenyaga a certain work should be done at a certain time. Ugo twaitithietie ugo. Okay. Hindi renovation tondu ni hari kiria ndoririo ni ndio twakire nawe na niwaugire na tugikiona uniqueness yanyu niguo koni renovate nyumba gikoni nyumba yagiakitwo na design ni nguru tuge for instance thiko icio ndirona nyumba igiakwo with an kitchen nirona ka ekaga kitchen we haria city nirona uria uraruga uria areka na kadaini nigagekirwo hau notiguo ciagiakagwo hau kabere ni technology njagire cenjetie na tuge kwa muhiano ni ndirenda riu kuingira thiini wa the new technology no nyumba no iria nguru riu yo haguthia ati agreement iguka atia na kinyagia kana ngikara kuo mugithondekaga. Okay, actually no korwo gikara kuo na tugithondekaga tondu ni tugugutariria uria turathondeka. Riu ri tariu for example nyumba yo turathondeka hu Gatundu ri by the way it was a closed plan kitchen no turamitua open plan kitchen. So there trying to demolitions ya walls. Tuka demolish walls nigetha at least ndicoke twake worktop ya kitchen. Twikire indo citagwo high level cabinets, low level cabinets. Riu kitchen hiyo ri tukamibanga wega. Kwina handu ha fridge, kwina handu ha cooker, kwina ha kitchen store, kwina handu ha kuiga mutungi wa gas. Riu tukabanga wothe. So udotari ho ni makeover. Ni makeover, it's a makeover. So ni tukumomora some walls. Okay. Yes.
na urokania na horo kinya wa wiring na wiring tondu riri ndo takuka ri ni cirenda sockets kiugo wiring yo nayo ni gukira hau na kindu gitagwo plumbing system kiugo maundu macio mothe ni megucenjia na riu haha ri tondu no ciuria na ndirakiuriria mwiroreri ri ni mwikaga advising kana consultation tondu ni ukuna ringi uria ndirenda nyumba eno renovatwo ri ni ukuona ringi ni kundia mbeca ukira ringi ndikimiambite weru nimo ngaidaga ri mundu kauga muthoni ona handu hake kabono miambure riu wangi riu weru no me riu ni kuri minor renovations na major renovations so for minor renovations they are not expensive unless mundu akiuga atiriri kanyumba katirikara ni kanini so I want a big house watu kimwira riu ri no twake nyumba ingi na materials ici uko tukomomora ri nitugo ci secure at least you get like 40% the usage no momora nyumba no materials ici ri tutumira gugiaka nyumba ingi no ni kuri riu minor renovations ri nicio cia kumomora tu walls kidogo ku thiini gucenjia rangi gucenjia piping. Those are minor renovations na itigiko cie costly. Asante sana. Leo ngogeithie muno ni mundu retwo Githaiga Anthony Githaiga, how are you? Rutagawira Presbyterian University of East Africa. Atwere kuria na Rumoro. Githaiga are interested na kumenya riri kana no mucore kana no mweka part kamwe mutakurikia ikorwo mureka design hatari go construct tondu no ukore ringi mundu ni ari na constructor wake no ni arenda design yanyu kana mundu ena design no ni arenda inyu mumwake ni guthia gogo it happens it happens so those are different packages ni kuri kundu tuhegwo wira wa design peke yake na ni kuri kundu turehagirwo design then tukawaki nayo those are different packages they work very haya thank you muno ndero keep up the good work ugo mureka na ni murakiruta wira mwega muno murita Elgon Towers haya haribo ndoga this man is the best in terms of creating jobs to the youth and his construction company nimemkumbuka is legit that's true na ndio ngogeithie ni jambege ne ruta wira wa mobiles wa kwendia spare parts kuria town aranjira building yake itago electronic construction building electronic building auga ngogeithie muno ndirero ici nicio kothi iria tufatie uko tukirehe na direct taici especially hinda tariri and thank you to you Mr. Joseph you never disappoint keep doing what you do na kuma Kikuyu ni ndona message yaku thengio muno gacunga Kikuyu ni kundu kurakura muno kuria miena ya Ndeia na ndikio kana muthia mugaka project hamwe ri unyuothe kana what I mean ndiwe kai mwina nyumba cianyu mwakaga mukendia iyo ni off plan iyo ri iyo tutiakaga nyumba cia kwendia tondu iyo ni category gitagwo real estate industry so for us we are in construction industry haya ni ndigire hamwe tofauti ni ndigire tondu riu ri those who are doing three admetaga developers ni mundu ruta wira wa gwaka nyumba na akendia so for us we are registered as contractors tondu na even registration ire mundu ni specify when you are registering a company you specify what you do company yako ni akwendia maguta yako ni manufacturing ya madhafuni and so forth so us we are registered as contractors no mugiakire developers aya developers not market contractors with a contractor haya ndirero atiriri ni Morris Karithi Elgon Towers constructors company is the best to work because utajenga na umalize mjengo wako bila stress in terms of timeline ni mota commit the deadline niko guga no tukona works program na wira ni uthiaga na mbere kuringana na uria turenda uria client arenda but there is also another chance of doing the housing in phases client ni okaga konga shajigani not okay phase 1 dikitu wake tukorogere slab sabe to take time kidogo kuma kugwore it doesn't mean all construction at the peak from the world zero it will stop at 100%. Kuna bidii ya client kuna bidii ya client even financials tunakora there is a client
pole according to the cash flow. Asante. So it is also allowed. Ndiathi henya ni undu wa ciuria ni moka kundu kuraihu ni tuge uyu aratirora kuria Loitoktok mundu rauga ati we are working ni Morris Karithia rauga Elgon Towers are working countrywide. I was so surprised when I met them in Loitoktok building an apartment. Okay. Yeah, in fact to akaga kiria everywhere in the country. To do when it comes to a project is a project. It is no for example like now tina project ya dina bere kule mwana Kitale. Kuna ingine Eldoret. Kiugo nito aka todo onanithia wakora in that area kana nikiagituma tuthie na kuguo there. Because our expertise nera allow that. Wow, no wega. Leo ngugethie ni Maiko kuma Narok. Akiuga mungigithie the better, mungigithie mwena ucio. Wandia Mwangi ruga mansion here I come. No andu marerireria muno komena gwa guikara. No ngwiciria ni hagakorwo na riri rimwe ni tuko tukiona nyumba tari kindu kinene. Kindu kirai. Yani kione kitakiri kuraihu. Gitiri kuraihu. No mundu kwibanga. No kwibanga ati no problem. Asante. Thank you rege Karis ni ndona we mitambo ine urauga geithanie muno Karis mobile. Asante sana. Karis namjua. Unamjua? Niwe asio kujira. Karis ni tuthondekagira thimu ya tauni. Yes. Manyitanire na Dama mobile phones. Yes. Dama akendia spares na Karis agathondeka. Kata riwe asio riu haria munyuru. Mumenya. Ni arutite ira na arata kwa megwitwa irimu wa mushiri. It's a good promoter. Ni aranjire mitambo ini ngugeithie na rauga ni murutaga wira mwega muno na Beth Karis much tuned. Asante Beth. Iyo ni ngatha ngumenya. Tuthiete wega muno niona icuriria ciho ni mundu wina kamugunda riu gake no uthie makire haria hari atakurorania ringi na kilometers ni tuge ni mundu wina 50 by 100 mundu wiwe buye ni uguthio mwakire utakurora distance uge kunita gucina guthio othe wiwe buye na ni mundu umwe ku ni mahia ni muroraga maundu ta macio kana no kurega tumajuke turutaira country wide tondu tukoragwo na technicians na noigua so what twekaga ni ku distribute those technicians are relevant na are mena expertise ya kurutaira so distance will not matter ni tondu tari uri ona tungirora ginya company cia kwendia mabatiri nditi kona branches all the towns ona ithu no gutekaga wa Sangtiba. Sangtiba uyu koraga haki kwiri muwe. Na ithu tumuguragira kiria Tiba products tumuguragira bao. Ruki uguore onake agitio ebuya githida gutwara. The same case our services are not limited to no and frani. No. Haya, hai mundu renda kumenya tondu from diaspora ni magire kwihoka kinyagia andu ao enyewe. Ingikonde na my brother wetungumanitie kuria Qatar ni kundumira mbeca ni akwaga wihokeku tondu maingi andu magira ngaria na nikio kwihokeku roneka trust yo thirite. Andu a diaspora marenda kumenya atiriri kana hihi ni mu makagira na faces uga na kinyagia mutaratara riu ucio people from the diaspora. That's a good question. In fact twakire andu ingi muno na ingi twacabania nao tondu angi tumakagira construction cia igathira matari moka na matiri moka na ni monaga so kiugo kira twikaga ri ya legit mundu kugeta hau ati ni atuwe na ni oyo ria turutaga riu kiugo ri we have a lot of communications na andu a diaspora riu kiugo nituhota kwaria nao na tukamoni uria koneta design nicio tukama take through tukamekira BOQ tukaituthiete ugo tukambi gwaka o mariona kou na tumarutira ira mwega muno na ni makenete na ndiramenya we have so many referrals tena referrals nyingi kuko ni tumakagira mundu rarifa ni mundu raruta wira mwega exactly arafu nona gwitu gutiri na shortcut na nido na ithu ni turenda we want to be relevant in the market riu wira witu koragwo mwega muno na nikio twina ma referrals maingi uguo tondu ni monete wira ria turarifa. Asante sana man Josh ni ndakuona
na Sireri oro hamwe na George Guge asante sana Purity wa Mae na Purity Mso na hari mundu retwo Josh ajira Gugeithie muno ni wa graphics Josh ira niwe tukwaragia nake no wa gutumira message ni wa gutumira message is the one yeah asante sana ndero Gugeithie ni Kamau ni uraruta wira mwega and especially also giving back to the society you're doing an amazing job na hari mundu ngienda namba yaku ni njoni gwituhe tukirikia ni undu wa ciuria mundu angigikorwo na ciuria tukirikiria ni njui tukiriona maundu maingi muno tungienda kumenya no tutikiri na mathaa maingi na no atiro horo wigie rifaro haha hari clients aya a diaspora ri muiguithanagiria ati tondu ni mundu ru agikuona na ni arenda gukorwo ru agiakirwo nyumba ni gukwira haria nyumba iri thie muone ethiaga kere process yo taru andora me diaspora mostly tukirikiria we work with even the no ni makiri andu mai guku no ni magitutumaga oko ni mundu na ku diaspora ri agatuhe namba ya mamu wao kana sister so we visit the site ta visit the site ri tugakimutarĩria tuona na kĩrĩa arenda gwaka na tukamuhe all the advice gwaitwarĩtio uguo tugeka quotation na finally tukambiria kuruta wira na rigo kwa payments iri ni ari giturihaga through any means iri tukuiguithaniria na ni turivaga tukamuhe receipt na wira witu tukamuhe guarantee tukamwira tukinyite hana ni gukorwo akiona mbica every day kona videos maundu macio mothe na akorwo akiona wira wake ni wathi na mbere ni ndirona mupostaga kinya faces oria murathi exactly kuria mwena wa kiria wa Facebook na hari mundu rauga the good thing with that company ni makona all professionals including a lawyer yes in fact ni tukoragwo na agreement a client ya rege magigo ni mekwenda guthie through a lawyer we sign the contract through a lawyer so once we twandika quotation BQ na kina maundu maria mothe tukuiguithaniria sign them through a lawyer nigetha maundu mothe mathie wega na client ndaiko na wasiwasi thegio ni magikoni most of quantity ni kuga ni no muthondekere mirango ikauma ki micumari boruti hando mugathondekera biru yo yothe such that ona ni ndirahota kurumirira na mbeca iria ngukorwo ngiruta muhuko hau ni hega tutikirikirerie riu Joseph we na ndagika igiri cia kwariria mu Kenya mundu ugikimuri uria ringi mwikaga aria mwikoragwo namba cia thimu na ukima undi tugikorwo tugikionana na nigetha tugikiarie mau mangi tutingigithura ugagitaraga andu itu na njira nene fiu riu kanya ni gakuhuthira kamera ino na ndirakiona timu yanyu mekirite matonyo ma wira yes okay due to Elgon Towers Construction Company tukoragwo haha Nairobi town mwena wa Moi Avenue nyumba itagwo Capital Building na first floor ni gutokora kugugo na turutaga wira kundu guothe na wira itu ni mwega na ungenda namba itu ni ukomiona hau thiini wa Facebook page Elgon Towers Construction Limited ni TikTok Elgon Towers Construction Limited they could do all the social media so watu wetha ni gutuona even ungithie gwe search engines ni gutuona hau na riu namba itu ni 0722 998 693 asante sana asante ndiramiona mukiuga mwena team Kenya ya na fabrications yes thank you muno namba yao ni 0722 998 693 Elgon Towers Construction Limited thank you muno mundu Joseph Mudhana adirauga muthama ni it's all the same it's all the same asante sana guko hamwe na ithwe koguo no kimethe ciuria ro ciothe ni ukimoria namba ya wiri hau mwena wa Facebook Elgon Towers Construction Company Limited 0722998693 twakenda kunyitanira nawe thengio thi na mbere kuruta wira mwega muno makiria na ndero ngugeithie ni Kariuki wa andu ati ndagithika ari withini it's a good friend of mine yes thank you muno ni twagicokia ngatho muno na kinya kuri Kariuki ni watumire ingi gakinya na kumenya na kinyagia nawe it's a good friend of mine asante sana Riu kumanagia na haha ngomutiga moko-ini mega ma kuingira ikereka-ini ria kuruga irio tondu tugire twarikia maundu mothe no nginya tukare irio iria njega nitwakorwo tugikionio mitaratara iria yagirire ya gwaka nyumba wa mbere uikaro tukiuhimbiria no nyumba ino nake tugikaraga tugikenagirira turuge kindu kiega tondu ruhoro wa guthondekaga kitchen maundu macio mothe na koguo nitugukorwo ikereka ria gukiruga
roast potatoes rucini rwa umuthi tugithome mothe ne thengio muno tumana Joseph Muthana uniwe director wa Elgon Constructions Company Limited aki ajorua amanyumba commercial oro hamwe na residential thini wa bururi wa Kenya na riu reke tuigire mariko-ini maitu na nindi guko ngicokereria reke inde mwendithirie weekend njega murathimwo ni Ngai mukuria guothe muguko mugigithie na tuige uigiririki manyumba-ini maitu family-ini mabarabara-ini tugacemanio ni Ngai muthenya wa Monday. I wish you a blessed weekend. Asante sana team yothe igaguriro Benja the producer oro hamwe na Mika ikarire giti kia director muthenya wa muthi tumana Tabi akiri mwena wa camera Beth ni thengio muno ni gutuhangagira na horo wa guest ona hamwe na Wambui Aizo mwena wa graphics social media Eva oro hamwe na Yvonne na Wandia hamwe na Beth oro rigi mwena wa editor tugacokia ngatho muno makiria the entire team. Asanteni sana Ngai amurathimire kai tukenerere kariria kuruga roast potatoes. See you Monday, God willing. God bless you. Muthoni wa Mbugu Nyarari, asante sana. Negatho a new Friday muthenya wa umuthi igaguriro tugakunyita ogeni kuma imwe kwa imwe thini wa mukawa wa Sunset Boutique Hotel at River thini wa county ya Machakos na rege inigayanite at River partly Machakos na part ige thini wa county ya Nairobi. Tukanyitwa ogeni ni Jaba Jorua ya upishi anaitwa Monyao Mutinda. Ametufunza mengi na hakika ile haki yao jamako sawa kupika. Na siku ya leo kama kawaida tunafundishwa horo wigi guthondeka roast potatoes. Tunafundishwa mambo ya roast potatoes na Mutinda alituambia wiki ijayo wiki iliyopita kuwa there's a difference between wedge potatoes na roast potatoes. Kwa hivyo sasa tunapika roast potatoes. Karibu sana netuthie na mbere kumenya maige kuruga tusipikange tu machakula. Kwa nini mbona wae tupike mashakura na tuko na mpishi ambaye anatuelezea vyema. Karibu sana. Asanti sana, shukran sana. Kutoka Nionje Wedges ulitupikia, sasa nitakuwa na kusalimia hivi. Asante, karibu. Salimia mtazamaji alafu tuingie moja kwa moja katika show. Habari zenu, mimi naitwa Chef Munyao kutoka Sunset Boutique Lodge. Tuko at the River Count. Asante sana. Moja kwa moja, roast potatoes. A brief about roast potatoes. Manake ni one of the main dishes mnatengeneza hapa Sunset. Kuihusu tu, ni chakula ina gani? Just a moment. Umenifundisha sasa mambo ya upishi sasa. Hii unajua ni sauté not roast. Sauté. Hii ni sauté. Yeah. So tunapika sauté bado. Hii tumepika ni wedge, si ndio sauté. Hii ni sauté. I'm sorry. Hii sauté. Haya. Hii ni sauté. Difference ya sauté nimesema roast potato. Difference ya sauté ni ili hali zote wanatengeneza na viazi, hii ni sauté. What is the difference? Kuna different yake na wedges potatoes. Sauté unakatanga ina kind of rings. Na ukienda kuchemsha unachemsha maji yako, unaweka chumvi na turmeric. Ndio inaleta this kind of color. Okay. Sasa hii the difference ni kukata tu. Ama kutengeneza ni tofauti. Kuna hii different ya ukata, then tukienda kuikaraga iko na different ya vitu zenye unaika ndani. Uweki iko different na wedges. Asante. Tuende kazi, manake tunakumbuka vizuri sana wakati ambapo tulikuwa tunafundishwa na anatufundisha, manake nataka kuonyesha jinsi chakula yao ama chakula chao katika hoteli ya Sunset ambacho ni chakula kitamu sana, ndio manake anatufundisha. Lakini nakumbuka vizuri sana uliweka there was vinegar, ukaweka ile soy sauce, ukaweka. Sasa nataka kuona tukitengeneza hizi ambao umesema ni sauté tutatengeneza namna gani. Haya, twende kazi. Tushamaliza kuboil, una deep fry kwa mafuta ikiwa imechemuka. Then ina coat that kind of coating ya juu. Then ukishamaliza kuichemsha na mafuta, then unaiweka mahali i dry. Okay. Haya, sawa. Tutaanza namna gani? Tuweke nini? Tuweke ndani alafu. Tuweke hapa. Okay. Na nikuulize.
wakati ambapo tuna deep fry, tunachemsha viazi, kuna wakati ambapo unapata umechemsha viazi imepindukia hadi inatoa hiyo, ukipata mafuta yako iko na hiyo uchafu. Siri ni gani? Kitu ya kwanza, ukienda kuboil hii saute potato, unaipatianga muda kidogo, 4 to 3 minutes. Okay. Inakuwa ready. Then unaitoa, unaikausha, then unaidip kwa mafuta. Okay. Isibondeke. Haya. Tunaweka mafuta yetu. Moto wetu tunawasha. Yeah. Tunaweka mafuta yetu. Na mafuta naona hata wiki mingi. Unajua kuna watu ufikiria chakula tamu ni mafuta mengi. Chakula si mafuta. Chakula ni upishi wako, ni utamu ya chakula yako. Haya, kuna mtu ambaye aliniuliza, na how comes Monyao apimi vitu? Mimi nimeishi kupima mchele kikombe moja, maji vikombe mbili, kitunguu moja, hoho moja, nusu nini. Mbona wewe upimi? Siri ya hii upishi wangu ni kuwa passionate nayo. Na ku accept ndio kazi nategemea kwa maisha. Yeah. Perfect. Yeah. Unatufurahisha sana. Nasema mambo mengi sana. Na kitunguu yetu. Allah. Lazima iko inafanya hivyo ama ni wakati moto iko mingi? Moto iko mingi. Lazima iruke juu. Okay. Yeah, ipere hiyo flabi. Nikupatie ikiwa hiyo. Yeah, ikisha drain mafuta tunaweka ndani kwa kitunguu yetu. Yeah. Then you toast. Wow. Yani hautumii mwiko kabisa ama kijiko. Unafanya? Ama naweka chumvi. Naweka chumvi yetu. Dania kila wakati naona ndio unaweka ya mwisho. Dania inakuanga na harufu nzuri kwa chakula. Na inakuanga appetizer ya most of the clients. Ikishakauka tunaweka vinegar yetu. Tena toast. Upishi nayo ni mzuri sana. Saute yetu iko ready. Iko ready hivyo. So difference yake ni different ya wedges na saute. Kwa wedges nimeweka soy sauce. Ndio leta different color. Na pia kwa mkato hiyo wedges na saute inaleta different. Hivyo ile kitu different ya saute na wedges, venye unakata wedges zako ni different venye unakata saute zako. Then zile ingredients natumia kwa saute zina differ na wedges. Okay. Yeah. Asante sana. Tumeshukuru sana. Kama kawaida kama kawa. Enyewe ni kazi ambayo sisi wenyewe tumewitness, kazi safi sana. Haya, kwa customer wako ambao wamekuwa wakikuja kwa hoteli, wanene, one word, sema mko wapi, mnajiita aje, sema jina lako na tukue tukimaliza. Yeah, tuko at the river, tuko barabara ya Basa Road off Shell, ukipita Devik tuko pale nyuma ya Shell. Mimi mchefu wenu Mwangi Mutinda, tunawakaribisha for a delicious meal.
Yeah. Asante sana, tunashukuru sana na tumefurahia sana. Maybe utuonyeshe tena, ututajie, utuambie difference tena ndio waweze kuona. Different ya wedges na saute ni vile unakata wedges ni different na venye unakata saute. Na zile ingredients unaweka kwa saute ni very different from ingredients unaweka kwa wedges. Yeah. Asante. Shukran sana. Sunset Boutique Hotel at River. Togo fundithagio horo wegie eno ni sote. Na kuna wale ambao naona inakuanga tu dania na kitunguu. Labda hawaweki hoho. Juu watu ni tofauti. So hapo ni kulingana na request ya customer. Yeah. Inalingana venye customer anakupatia order, anasema chakula yake usiweke hii. Watu wekangi hizo vitu. Kama customer amerequest nipikie sote yangu na usiweke ndani ya ikuwe plain, you serve hiyo venye amerequest. Yeah. Asante sana. Hii sasa inasaviwa na nini? Hii unaweza serve na samaki, unaweza serve na kuku, unaweza serve na goat ama beef ama pork. Asante. Na niko na swali. Manake wewe unapika vizuri hivyo. Yani unajiaminia na pia sisi tunakuaminia na hadi the rest of the management wanakuaminia. Kuna chakula wa mtu mwingine unaweza onja usikie ni tamu ama ni yako tu? Kwa chef ajuagi test ya chakula yake, anaambiwa na clients wake. Okay. So ukienda kutest chakula mtu mwingine una test ikiwa different. So tuna combine this kind of ideas zote, unapata unaendelea na grow the more unapata na different chefs wanakupatia different challenge. Yeah. Asante sana. Tumeshukuru sana. Uniqueness about nyinyi. Wakati sasa tumekuwa tukifanya hiki kipindi. Unaweza sema nini nyinyi mko unique nayo? Chenye tuko unique na hii hotel yetu, kwa chakula yetu hatutumia spices kwa hand food. Chakula yetu inakuwa natural. Ndio tunajali maslahi ya customer. Yeah. Na pia portions naona ni kubwa. Unajua kuna mahali unaenda unapewa ni kama ya kuonja bwana. Lakini hapa unawekewa hadi mnashare chakula ni mingi. Ile kitu tunafanya, tunaangalia customer wetu. Ile portion tulianza nayo hatuwezi punguza, ndio tumeenda na customer. Kama wamezoea certain kind of portion, hatuwezi punguza portion yetu, ndio customer yetu endelee na kukuja hiyo portion. Okay. This is the place to be. Najua nitaonja. So asante. Thegio muno mwiroreri witu tugacokia gatho website, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, everywhere, hata kwa Google Maps. Kote ni Sunset Boutique Hotel at River. Tugacokia gatho ni nyitaniri waku, wedi waku, gututhikiria, gutuhimbiria, ambao wanatutazama wakiwa nje in diaspora huku Kenya, place zote, maeneo zote ambazo sisi huwa tunawafikia. Asanteni sana to my very able team, technical team. Asanteni sana, tumeshukuru sana. God bless you. Mungu awabariki. Kama kawaida sasa mimi lazima nikague tulichokipika. Asante. God bless you till next time. God bless you. Tuna AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kururira kalenda yaku nĩ amu kuma tariki 26 mweri wa gatandatũ kinya tariki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro yo ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ.
Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV, tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158.